Marakara maritu mari na mwene hinya eharĩria itĩrĩrie rĩnona ndericũkwo mahinda nĩ mathiru marogũthaithana mũndũ mũgeni amenye ikwekirie gũkinya no harĩ na maithori akĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku ikwekirie gũkinya warĩ riũa mũthenya ũgĩtukio nĩ matu tũgĩteng'era ihenya nĩguo twĩhũhe mbura gũkĩgĩa na rũheni hamwe na marurumĩ gĩthingithia kĩritũ na rũhuho rũnene mahinda nĩ mathiru marogũthaithana mũndũ mũgeni amenye ikwekirie gũkinya no harĩ na maithori akĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku ikwekirie gũkinya manene guothe gũgĩtumana naguo mweri ũkiumĩra ũtario ta thakame ciũmbe ciothe ciĩ muoyo nacio ikĩgarũrũka gĩtuĩka thũ ya mũndũ bũrũri ũkĩgagaya mahinda nĩ mathiru marogũthaithana mũndũ mũgeni amenye ikwekirie gũkinya no harĩ na maithori akĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku ikwekirie gũkinya
nirio itua riria turatua tondu mahinda ni mathiru ma roho guthaithana. Mwathani gaturume ka uthingu, Jehova ni twathengerera giti-ini giaku kionene na gio tugirwo ciene ruo muthi ni tondu ihuritwo ni tha. We otiagwo ni ngiri no kainamirwo ni athamaki. We wakwire no kiriuka ni tondu witu tugathamaka hamwe nawe. Riri ni rihoya ria ngoro citu mutura muoyo tondu kiria gigukenagia thino ni muoyo wa mundu. Riri ni rihoya ritu Jehova Ngai tugithi kwaraniri na andu aku mutura muoyo. Uitikire gukorwo hamwe na ithuĩ na andu aku mahingure meciria na matu mao nigetha magutaũkwo na mahote gutara mahinda. Daudi agiguthaitha agikwira Jehova muteithie gutara matuko make nigetha ahote kwibanga gaturume ka uthingu. Rĩrĩ nĩ ihoya ritu Jehova Ngai okorwo hamwe na ithuĩ tukiaraniria muthenya wa ũmũthĩ nakĩo kĩgongona gĩkĩ nĩ twakiamũra kĩihũrwo nĩ ũguũrio waku Jehova, kĩihũrio nĩ roho waku mũtheru gaturume ka uthingu. Naguo ũtana waku ũrĩa ũtagayanagwo nĩ mũndũ wa thĩ Jehova okorwo hamwe na ithuĩ na mũthikĩrĩria witũ kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Ndaneana ona barothi moko-inĩ maku Jehova, ona studio no mutura muoyo, producer othe mutura muoyo tukiruta wira uyu witikire gukorwo hamwe na ithuĩ na koguo gwaku gwatha gutwarana hamwe na ithuĩ ni tondu Ngai witu imwe hokeku na wagiriire na ni wega-ini waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa roho mutheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. Amen. Wow, thank you so much. Na karibuni sana haria hothe ratwiroreri thiini wa Kenya andu na nja wa bururi. Gaturi gothe hota gutwamukira wikuria mwena wa icigirira ciothe cia thi na ngeri uhoro wa icigirira ciothe cia thi. Ni mundu wothe hota gutwamukira enja wa bururi witu wa Kenya, whether Africa kana kuria kundu gugwitwo Europe, kana kuria mwena wa wetagwo Asia, kwi Asia, Europe, America, North America, Africa. Africa, ibere turigana gone Africa. Turigana gone ithio muno. Tutigwetaga Africa. Africa. Rikugo nao matigae kuriganira. Andu othe mekuria Gulf nation. Gulf nation. Magitheke muno makiria nitumendete, nitumeciragia muno na nitui mamwe ma mathina maria mageragira na ni matwiraga na tukameciria na njira na nitumahoyagira by the way. Amen. Tondu tau ni thia tau muthi njukirire tene ndamba kuingira thiini wa message yakwa kuria mwena wa Facebook. Ndangetia ndumiriri nyingi iria makoma nyandikire ku na nyingi ciacio ni cia andu mekuria Gulf. Ni andu maragerera mathina maingi ona gutuika gukire maikairio wega no tio the kuri andu mari ona mathina matiganite no twacokeria Ngai ngatho iguru ria maundu mothe. Nego Riu gukaribishe. Amen. Na njoke ngaribishe mwiroreri kamwiria hihi ngaribishite Pastor Garoya officially. Nyambe nguririkania ati Kenya Movies Channel no turathi na mbere na kurekereria thenema hwaĩ wa ira ni turarekereirie episode 4. Episode 4 iyo ni hana tari hora ikiambia by the way. Riu koguo no wega ukingire kuria mwena wa YouTube o type Kenya Movies Channel. Wa type Kenya Movies Channel ni ugukora thenema hau ya etagwo The Maids episode 1, episode 2, episode 3 na episode 4 irekerirwo hwaĩ wa ira. Koguo ungenda kwirora episode 4 na hi nduramenyete ni iraingirire ukuingirwo hau Kenya Movies Channel na nindagwikirira link hau. Koguo riu wina link iyo ni ukuhota kwirora episode 4 utari na wasiwasi na ona no gupinira hau nigetha we ni ugucoka umirorere na wona waingira kutigirira no wa subscribe tondu episode 5 ona weria njira na maundu macio makorwo mega. Kenya Movies Channel niraingira kindu gitagwo gikiro kieru tondu hari thenema ingi turahaririria iretwo Dangerous Petite. Na riguo kwina maundu maingi muno tukuhaririirie mega na ni ici ni imwe cia thenema tari wino ni irakinya handu igacaca ino The Maids magikinya episode 5 irathio yakanite.
na wega wayo ino rutani na matarani maritu by the way irari horo igi child trafficking muri ori thina wa kimabũrũri until today they no sure wahota gusolve ne thirikari cia kimabũrũri sure oro igi uici wa ciana na ukidnap ciana ni ukoretwo gikeka thina wa thi na koguo kuri andu ari othe maturumagirira mamenye ino ti thenema ya kawaida ino ni thenema ino rutani kuri andu ari nginya mandikaga iretu wira tondu airetu wira most probably nio mahuthikaga uhota gukidnap ciana ici ti othe no amwao nio mahuthikaga kuhota kuiya ciana to nio mena link ya cio na ihenya hekana na ngwici no nire undu cio no afumire muno gitengera haria Barrows Road kairetu kau ri niko kaiyete kana kanyite kanire na guko Juja na kairetu kau kanyitwo ri gakorirwo na ibuku ria black book kandikite ciana magana bas na wirore karutaga gathiaga kandikwo kundu nigetha ka initiate mwana ucio kamurute as a sacrifice ni mundu ari na power nene thiini wa thamaki wa nduma riu uguo rauga ni wega kumenya na gutubundithia na gutaukwo ni maundu mariku makoraga andu a Ngai na ni njira iriku makigeragira no ritu ria makoragwo nigetha nginya hote kurora ciana ciaku na nigetha umenye to kwandika mundu wa wira no na yo eto na gikiro ki iguru ndirone kamera iria yo ete ti kamera ira bahatisha ona quality iria tuwete nayo wow ugro ni ukuona ni quality njega wow Ngai tano mwehokeku niguo Ngai aheaga mundu ugi nigetha hote guteithia andu niguo every time message ire ndia hujiri gwitu ira deliverance ya ira tandu ira turari na mahoya ri kanitha-ini ri ndamabundithia uhoro wa mains o ndamaragia uhoro wa kindu gitagwo repercussion or counter attack na ndamabundithia nginya uhoro wa social media ri ni ithu turemagwo kumihuthira by the way social media yokite guteithia urateithia that is it no rutwa mioire niyo ya kurutana nguo kuragana ithu twandikanite ni undu wa social media that's true yet kuri maruma na social media yo sure. kuri andu itamateithagia kuri angi mamihuthagira kuhatia ari angi kuri mamihuthirite guthukia hiko cia ari angi by the way ndia andu kanira atiriri social media ndia thondeketwo ya kuuga uyu no mutumia uyu no ciana tondu kuri riu ateithiria rogi kwa guthiaga utuku gwetha family riu amareheire haha ora post ona mikora ni atigire gwiciria kiria wina kio nyumba to no amiposteire nginya ukameraga riu ni hana tabaruthi ndaumagara haha nginye naho no kaingira kire-ini no ndirikana madam uri ari mutangathi na ni murata waku uria wanyiteirwo kinjabi agithii guteo na guku aririkana ari wa kameme na kwi maundu wagirire gutaukwo thiini wa muturire waku ni to umuthi he mundu uhurire thimu thaa 9 cia utuku ona ndigirwo muno imagine mundu arakuhurira thaa we no ririkana tukwaragia nawe utuku anjira ati ruthingo rwake rwandikitwo atiriri Pastor Garoia na namba ya thimu 07 ndamuri namba yakwa ya rutako aje andikitwo ruthingo-ini ko Ruiru ndamwira ni sawa ni nguka kuona hau aje ni nguka kuona thaa ici ndamwira ndingioka utuku kuona ati kuria rwitwa rwakwa rwandikitwo ndamwira ona ringi andikwo kwa Ngoma Ngai witu ria koragwo atuhotanire. Anyway, so uingira kuria YouTube ucarie Kenya Movies Channel wirore episode 4 irekirirwo hwai na niyo link iria watumirwo hau ungirwa no watumirwo hau link iyo ngimifuata igutwara kuri episode 4 make sure no subscribe orocio korore mwega rekendikiririe na gugutwara Konza niturai we pastor twathiete nawe kuria Konza Pinnacle Gardens dinama ni njui no ndire nginya nitũingĩria Konza city thiini nderite baba atiriri nderie baba atiriri ararega kũnjigua ndemũria baba tũtangĩri karori karĩa ũkoragwo na koi na wendiaga kuota gũkũ Nyandarua no wendia handũ ũthiĩ ũgũre Konza ndemũria endie agũre na ha Konza by the way ndemũria arore nginya mĩaka ya ũkũrũ-inĩ tondũ gwitũ kwĩheo mũno rĩ sometime but ndarora handũ hau rĩ I'm not niĩ ndamũria ndiendagi mĩgũnda na nĩ wendie ndehucĩka na he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ira na nĩndendaga gũkwĩra anjĩre pastor please ngereti kwendi mĩgũnda na ndĩonia nĩ nyũmwendagi na barothi ndĩamwĩra niĩ thiaga kũhoya kora barothi ũmũhoe kĩrĩra na nĩ agũgũtara kĩrĩa gĩtũmaga Ngai amũhe customer ciake nigetha ahote kwendia aranjĩra ĩhĩ we ũgĩthia hona nĩ ndĩamwĩra no I never deal na kwendia mĩgũnda tuthiaga nĩ thiri mamenyire horo wa kũrehe maguta ma Ngai na kũhucica Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe na he handũ ndĩrathekire na Ngai andekere he handũ nyonie mũndũ ũrandedicate mũgũnda matheri ndũkareke nĩ ũndũ wa maguta maku no rĩu rĩ nĩ ũkũiguĩra mũndũ tondũ eka tondũ nĩ ona gũgĩkwo no ndanagĩa na
na impact ndanamenya the reason to speak to the soil. I know kuna mundu kuria murendia kuria Marindi kuria Marindi kuria twa dedicate he mwari wa ithu iturajiria atiriri ati twaririe the power of the anointing ati negutigithukania na kwamura ati twari kiguita maguta oguo the following day ati mundu ucio wake oka ingira kuria rutaga wira ri amurithia atiri weri ati aturiri maru tugeita maguta na munya twaitira hwaini ni kumira umiraga wira agituri maru akimwira Ngai ni nyararikite na ni menekete muno twari kiguita oguo ri akiwa ni ndamukira maguta macio the following day na andu makimuria uraturia maru kai rucini rungi mundu ucio kaingira ri akimarora akimera muthiri igwe taingi futa andu wira namya he o mundu ucio wothe ona anita day pastor ne taruira ne ahujia gwitu no moyo kulikuwa kuna nuka kivumbi niki wira hoine nona ira hujia gwitu batiranjariria no ne jere maracokira marathaka hwaini turabiri mucemanio twari ki deliverance twari ki thaigire na nuthu cio tuko na guku ndurari muhuthu na ndari ki oguo ri Doni ahujia kwa na mararituheirwo ona makima makimboekaga uria merona ko ni wira wa Ngai tutikuruta uria turenda riu ri mwana waithe witwerwo oguo ri mundu ucio akiaroka aramwira atiri urutite gukomia wira miaka igana aramwira 7 years 7 years uruta weke aramwira ni ri the secretary amwira from today you supposed not to be in secretary yeah they she wagirirwo ko wina office hare ya administration anegeri administration ari hagwo mushara wa 22 arero ni tondu wa Ngai atuma he ndungi hokeka kwi Ngai kwihokeka kwi Ngai no miati kwihokeka matuini kwihokeka kwi Ngai ni andu acio nengeretwo we hokeka taru Biblia uga kama hutaaminika na mali ya udhalimu sitakuaminia mali ya haki na kama hutaaminika na mali ya mtu mwingine sitakuaminia na mimi araongereirwo mushara areheo kuma 22 areheo mushara wa 70 uginyara jereni pastor deda mwatangatha children home he handu ndenda kunyitirira 20 ni ndire cirutaga ni undu wa project fulani na ndakemera akuone ni shaimani wow riu kuguo ri kuma haria Konza City uka haria mugunda uyu ureto Pinnacle Gardens uri ni ndagika 3 kuma haria Pinnacle Gardens iri guthie Mombasa Road ni mita 800 haya Konza City ni turamanijire kumiingira for the second time Ngai ni atwendete kuguo tinjiragwo uguo na twingira ri nguci no wirurira haria muhunjia iri mundu ndengira atari gwakwa ni guria ndengira atari gwakwa ni ndenda wone Konza City andu meciragia ati ndiakagwo Konza City yakitwo ona nginya kabeni aratheka aigata gitonga aigetie hoko Niguria ri area ni command center irako haria haya ungirora building yi haria dikane ri hari data center I think that is data center na ni ndiku data center ni ndiku na ni raruta wira command center ni gwakwa irako no ru haria hanganira ndikana mundu gwitwo Steve ni egutuonia ni university irako kutheini oho ekueta space ina nai university ireto toruireto riri tikaretwo kau something ena university na muno erako ndikane kohota ukinyira video to ndiko mwirita gatene no video ndrecire twamioire ndiaririkana on dressing twamioire video riu building ino turiri nayo ni njake ni mwa ya building iria cia face cionanagia face ya Konza thiini wa mucoro-ini wa Konza rikuguo guku nikuo Konza City area andu maiguaga this is an international techno city cabling yothe na siwa iragera underground tiga thitima ikugera iguru gutiri wa engi ukona iguru cabling yothe thondekirwo underground mabarabara ni marikite 80% na ino ni phase 1 uririkane Konza City ina eka ngiri 5 ino no phase 1 niguo guthio phase 2 phase 3 phase 4 rikuguo kwina maundu maingi muno marekika Konza andu matekumenya tondu wendi wihe gitiri giko gitetwo ha Mombasa Road andu ingi matirotaga kuona nikigerekana maundu maria me thiini utaikimethithia kuma ha Konza City riri guka Pinnacle Gardens ni ndagika 3 3 minutes Pinnacle Gardens ino ni tuirigeire igekirwo beacons na ina taito ci tayari kono uririkane beacon yandikitwo taito number uguo ni gukwira taito ci ready kundu guku ni kurejo borehole by the time turarikia kwende guko kurikite borehole na channels irire ingiria mai kuria Konza City ni 4 imwe ithoke dam koguo onoko ni tukumenjera borehole mamenye mai megukorwo mari maingi tondu
Concentrate iraingĩrio maĩ nĩ channels inya imwe yacio ĩrĩ Thwake Dam na maũndũ mangĩ maingĩ mũno makĩria marĩa megũkorwo magĩkĩka gũkũ. Koguo no wega hihi gũkĩra mwĩroreri amenye atĩ maũndũ nĩ maingĩ marĩa marĩ kuo. Mũgũnda ũyũ nĩ size ya 50 by 100 ciarĩ plot 84 as we speak plot 30 nĩ irĩkĩtie gũthiĩ o tũkĩaragia. Tigarĩte plot 54 as we speak. 54 plots only. Plot ici tũrendia 950 cash, million imwe na installment. Uigirira deposit ya 200,000 bas iyo university. Niwe yoronio ni university. Ni university. Na nithiete handu haraihu. Ungimirona ri ni ukuona nithiete handu haraihu. Ni nyingiru na thiine pio. Riu koguo ri ni twahithururukire hakuhi ithaa igima guku thiine ndungikurikia ithaa igima. Riu kwenda mundu eke atiriri turendia 1 million installment cash 950 deposit ya 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 just 200 icio ingi urihe na 6 months citigarite broti 54 haha wa gari keu thindo kigura konza uga we no wahetukirwo if you miss this wa miss uga no wahetukirwo ni konza. Okay, I know what you are saying because I was there to dedicate that land. Yes. Na mundu angenda ginya information makiria no okay inbox ni ngumutumira ginya video icio ciothe no ndimutumire na makiria uhoro makiria mundu ndoke inbox yakwa 0798008008 ni inbox go ahead details makiria na ngutumire kindu gigwitwo map na Pastor Garuya niwe anointire mugunda uyu ni mwiraga oke anoint akionagira andu tondu he mundu gukwihoka. That's true. Jenda goke anoint ashoke akuonere we ungenda clarification na ni agikire guo. Koguo 0798008008 0798008008. Muthi ti muthenya wa kawaida na ti muthenya wa makibure mkinyuthi wakwa maririkane kinyuthi wakwa no mundu na kwake no nginya kurio. Kinyuthi wakwa no mwana wa mundu na gwake no nginya kurio kuruge gitunguru. Koguo mutigane na kinyuthi wakwa thugugeria kugethia hau nigetha kimuri njuire yakwa akikuwa yothe yake ndiramurihire. Karibuni sana. Umuthi tutikoragwo twi live no ni tuoka na ndirahurire pastor kwa ndiramwira ndirenda tucemanie muthenya wa umuthi na ndiramwira topic iria tukuhunjia tondu ndiraiguithikire mana mahinda ma muthia ndarigirwo tondu ira ndari njoka guko mitambo no tari kuo na Sunday andu aria mathikiriirie ngihunjia Sunday service ndameria atiriri maundu meri ndia batara thi ino the peace of God thayu ni nyendete thayu muno na ningi na mundu ungihe thayu na ndoka hari we nwaheire thayu yani ndigwa ndiari na thayu but there is something ona goci ni ndabiri gukona ona bishop umukoragwo na kuria Houston ajiri atiriri na kuma mwabine ya faruthi ni riu ni uthekaga muno nginya studio na tena wali ever serious but giradu kanitha-ini gwitu atiriri kile mimi nahitajianga dunia hii ni thayu na moyo wa tene na tene two things ni thayu na moyo wa tene na tene na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake na ngatia Ngai ni tondu wa hinya no tauku uria turi thiini waguo. He mutumia urandumeire message yake hindi urandumira message arahurira na anjiria ati ndayo kana ngoragwo gitengera na ningwira andu ngoragwo gitengera thutha wa Eastmart supermarket. He mutumia ndiragutumeire nie mwenyewe na arakuhurira egitengera mathina maria arageria ni mathina spiritual. Mwana wake arambirie kumwira ati niki mucokete angakundengerio tukwanga ki we mwenyewe ni agiagwo ni spiritual husbands na mathina mangi no ndoi wigitengera negite arathinika ari ho gitengera. And to make the matter worse na no nyende githuka brother githuka gwitu kanitha no a testify undu ucio tondu kana gake he undu kagereirie undu ta ucio iguru ria video na no igwa mutumia uyu ri mwana wake amuhoire video agacirigi thate cia video exactly nwanyita akimwa cirigi thate cia video and from that time andu aya magereire hell on earth akatuga ni hell on earth na so tukorwo gitengera thutha wa Eastmart supermarket hakuhi na mukawani ni Mono hotel wakinya gitengera two stage othio hau mbere hena supermarket ya Eastmart wakinya hau Eastmart ni ukuona kibao gia Kingdom Seekers uingire hau kabara-ine kau he mukawi hau thutha witagwo nini mall na kanitha witu hau na inyuothe mwokire youth akina Sara kuma kuria Choka na andu maumite o Ting'ang'a andu maumite kuraihu. God bless you so much. Na ngai witu ni mwihokeku umuthi turenda kwaraniria ndikwenda kumita demonic paradise
no tukwenda kwaria ohoro wa mahinda maria turi namo no ohoro wa kindu gitagwo marakara kwihoga marakara ma Ngai na andu ni makinyite handu makaga gutaukwo niki kiraria kiria kingi Daudi akira Ngai ndeithia gutara matuko makwa nigetha hote kwibanga no Jesu akiaria kihariri kanitha wa Kristo wa marigiririo thiini wa Mathayo 24 arutwa Jesu makimwira nitukwenda ututeithie gutaukwo maundu maria makahana nake Jesu akimahe kindu gitagwo ta paragraph kana ta habari kwa ufupi niguo gugakorwo matuko-ini ma mwisho na maundu maria magakora andu nigetha mahote gukurana mahinda maria turi Faruthi ugiro haria tukinyite injiri ya gucoka kwa Jesu Kristo ni agire kuhunjio ohoro wa kuriuka gwa Kristo no aregire kuhunjio ohoro tondu ni kuri kindu gitagwo rapture na ni kuri kindu gitagwo second coming of our Lord Jesus Christ na Kristo ingi matiwe maundu macio meri Faruthi hindi ya mbere tarumu fiucio turenda guthondeka nayo uretwo rapture nigetha andu mahote gutaukwo ni twathondekete kuri Kingdom Seekers na Ikuru uria wari direction ni Apostle John Kimani William na muhunjia uria wakwire etagwo Pastor Dekain na wa Njohi no makua kione kiwe kihana tagia friso na kikana tagia kuwa ni ndari main actor na nigetha andu ingi matiui ona muhunjia ungi araiguire ndaria ohoro ucio ni yo ohoro wa kindu gitagwo rapture and second coming of our Lord Jesus Christ aranjuria pastor kayo nduyo tatari umwe na nikio Biblia yuga atiriri ati Jesu ni gukagoka ta muici na eri magakorwo magithi githii umwe ni akoyo uri ungi ni agatigwo amwe magakorwo magithi Israel guthi gucera Israel ndege ndereba oyo athima tondu matiguthia gwetha Ngai ri maguthiaga kwirorera Israeli ri matigwo Faruthi kindu andu magirire kwitigira tondu Biblia yuga atiriri muthenya ucio wa muico ri Ngai akajaji the motive kugu kuri mundu gako kanitha na ni agatigwo tondu athiete kanitha kugeria kana ni kuri Ngai kana gutire Ngai kana to ni guthiagwo kana athiete we muhunjia umwe watwirire ati twi nawe aruta sadaka ndagatigwo giti-ini no riri kana matuko macio auga ati aruta athia akuruta sadaka tondu akuria atiri uri atigwo ndatigwo giti-ini niki kugu ndaruta sadaka tondu ni process ya kuruta sadaka na Biblia yuga atiriri andu amwe ni magakorwo wina mutumia waku umwe ni akoyo no ri ungiatigwo mutumia ni agathi githii magithi githii umwe athi na ungiatigwo iyo niyo itagwo rapture na rapture guti mundu kamenya tondu kanitha ni kuyo ukayo o mundu agokira shughuli ciake na gutiri mundu tagathi na mbere wa maundu maria mekikaga we angiko we muthingu mugoka guko studio Steve aroke haria Kabeni aroke haria na Kevin aroke haria hangi nawe oko ni uthire mauge mambiko negena ino bosi tore thiko ici rakoma gukira rigathi rigiji mbona bokesi basana na mauge uguo no indio Biblia yuga kirege gatoma andu mamenye the rapture ni accident ile yake kafarafara na ikuna report ni gukamenya Ngai na ni twari tukanitha ni ukoyo no kindu gitagwo second coming of our Lord Jesus Christ niyo Biblia yuga atiriri ati andu makeraga ile matugwirei na waiguire Anastasia Karajauga kimuonei uria watumire nyarare ikeno ciathi kironei uria watumire nyarare maundu mothe mathi ni woyo riu statement yo ati kimuonei uria watumire kimuonei nyarare ikeno ciathi na Faruthi reke ngwire kuru andu no mamenye mahinda maria turi na mahota gukurana mahinda ari kuna no murife Ngai mwathani murife aratire ndigukira Ngai na wathiki murife ukaigwo ni ndu iyo riu murife ri reke ngwire na tina uru murife niona ni ora dai hatukare dai atiriri ati kama murife agesikia uamuzi wa watu agerainukiire mamu wa ithandũkũ nanyita na ni hau ndakore muthigaria hono aturia maru barabara na njira ngugeithi muno na kuri andu manjira ngugeithi muno matikauga ni nemirwo ni gukinyia ngeithi na ni andu amwe prominent muno na amwe ne nguthi kuri ao hwaini wa muthi njuge atiriri ni wega gukurana mahinda ria mbere kindu gitagwo rapture ndukamenya no Jesu ni atuheire muktasari wa habari no second coming of our Lord Jesus Christ gutiri ritho ritakamuona na gutiri mundu utakaubura na kanua gake ati Jesu ni mwathani no ri uri tutanda kinya hau uri ni wega tukurane matuko maria turi na Jesu akira mundu gitwo Johana
harä gäthama-inä kä Patimo akä ra akä andä makanitha mũgwanja ũmonie matukũ marigä rä rio å rä a mahana. Kanitha wa mbere warĩ wa Efeso warĩ mwega no karũgama wega mũno no ndwarĩ nĩ watigĩte wendo wa kĩambĩrĩria na nĩguo ithuothe tũhana nginya we Barũthi na Pastor Garoia twendete Ngai mũno twarĩraga mũno twatungataga andũ mũno tugaga ũguo mũndũ akiuga ndatungataga hĩ ndarara kanitha. Oh my God. Ũmũthĩ wakomaga nginya mahoya make ndangĩũkĩra tene ugaga atä nginya ona ti aramu ya mwĩtaga gwakinya thaa kenda mũraika akamũkĩria ndoĩ kana nĩ mũraika kana nĩ Ngai thaa kenda ciakinya ũrĩa gũcetana erire na ahorie ĩrĩraga agacomoka guoko harĩa nĩ ũndũ wa rwagĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mũraika wetanaga hĩndĩ ĩyo nĩ mũraika wetanaga mũthĩ thaa yacetwo ona yarĩra no kũhoria horagia tondu andũ nĩ maremirwo nĩ gũkũra nĩ ihinda Biblia ikauga thĩinĩ wa Revelation chapter 1 atĩ mũraika wa kanitha wa Efeso mwandĩkĩre nĩ watigire wendo warĩa kĩambĩrĩria na Biblia yuga atĩrĩrĩ nĩ ngũka narua okorwo ndũgũcoka harĩa warĩ ngũka na ihenya njeherie tawa wakwa koguo twĩna Kristo aingĩ twĩna hunjia aingĩ twĩna aini aingĩ twĩna ahoyi aingĩ na twĩna andũ mĩthemba yothe mehereirio mũtĩ wa kĩroho thĩinĩ wao na nä kä andå magire aramu cia mahoya kana gå tungata niä ngä kora rä mami ataraga nginya waru må gå nda raini cia waru agatwä ra ä no nä ya Ngai gä cunjä gä 10 thaa ici må ndå augaga niä ndingä teithia Ngai na ndingä teithia må ndå rå me na magego thate tu no tene nginya iria rä a mbere må rå wa mbere andå marä ehokeku na Ngai akauga rora harä a wagå ire å njokerere waga gwä ka å guo ninakuja kuondoa taa koguo gå tigarwo o må Kristo wä na wå ira no Ngai ndatå raga thä inä waku. Ũndũ wa kerĩ nĩ mũraika wa Simurina nĩ kanitha wa Simurina makĩrwo kĩrĩa tũrenda kwanyu kuwa mwaminifu mpaka kufa nĩ igana mangĩeterera Ngai ruo-inĩ rũu na maithori-inĩ mau na kĩeha-inĩ kĩu makĩrwo meterere Ngai to the point of death. Ũguo nĩguo Ngai amerire nĩ njũĩ mĩnyamaro yanyu nĩ njũĩ mathĩna marĩa mũragerera ngaf Ngai nĩoĩ mathina marĩa ũragerera gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha mĩrimũ ĩyo yothe gũkwĩrwo nĩ mwana gũtigwo nĩ andũ makwendete mĩrimũ ĩno yothe kũbutwo wĩra gwĩkwo maũndũ macio mothe Ngai nĩoĩ no nĩ ũgũkirĩrĩria nginya gũkua. Simurina merirwo ũkirĩrĩrie nginya gũkua nĩ igana mareterera Ngai thĩinĩ wa mahoya ati nĩ wathi kũhoya Ngai he ũndũ ũmwe watwĩrire na Mr. Maina ũgĩtwĩra maũndũ maingĩ ũkamũiria ũteng'erete kũrĩ andũ na akĩ na maũndũ marĩa mangĩ wambaga gũtuĩria kwĩ Ngai na ũkahoya. That's what you told us. Ona angĩkorwo nĩ mũrimũ ona wĩigue wĩnao tondũ rĩrĩ amba ũteng'erehe Ngai ũtanamba kũgĩa na plan B ũtanakorwo na plan B no ithuĩ tũkorwo na plan B tũgoka rĩu plan A ya Ngai kwarema gwatura twathi kũrĩ aganga nginya aganga maremwo rĩ Ngai nĩ twagĩũka na twakinya mũico nginya aganga nĩ maremwo na nĩ ingĩkwĩra mũndũ wa Ngai aya makĩrwo kirĩrĩria nginya gũkua kwanja Biblia rauga atĩrĩ nĩ njũĩ ngoma andũ amwe nĩ akũmekĩra thĩinĩ wa njera thikũ 10 na angĩ nĩ mũgũthĩnio nĩ ngoma matukũ maigana ona but I know as God but kuwa mwaminifu mpaka kufa. Ngai akĩmera maũndũ macio mothe no he kanitha aririe wa mũico wetagwo kanitha wa Rudekia na nĩguo tũrĩ andũ marahunjĩria ũrĩa marenda andũ marenda gwĩkĩra ũrĩa marenda andũ marenda kũina ũrĩa marenda andũ marenda gwĩka atĩ ũmũthĩ nĩ ngũthiĩ kanitha kana ndigũthiĩ sio lazima thiĩ kana nĩonire State House ahunjia tũrarĩ makĩria 2,000 na nĩ Sunday thiĩ tũratigĩire ng'ondu na nĩ ithuĩ twatigĩirwo tũrorage ng'ondu na ithuĩ tũtinathiĩ State House nĩ tondũ twathi mahoya ona nĩ president ũratũririkanagia angĩ nĩ kuona na share off na gwĩkĩra social media by the way social media ndĩarĩ ya maũndũ maya mothe yarĩ ya biacara na kũhunjia ahunjia tũratigire makanitha ithuothe Sunday na tũrathiĩ State House no mũndũ ũrĩa ũratwĩrire twari na thiomi rĩ nĩ ũrĩa twĩtire tondu twathi kũrĩa tũtinaririkana kĩrĩa gĩtũtwarire twariganĩirwo nĩkĩ twagĩra State House bora tũrĩe na twĩhũre mbica kũrĩa na former president kaũndũ igĩte kĩrĩa gĩatũmĩte rĩmwe akinya handũ taraga imani na ahunjia imani ona ti ahunjia nginya kanitha ũmetire no mokire kũrĩa ametire mahoya mũndũ arĩaga sausage 6 na thambuthana nĩ cia biribiri 7 imũrũragĩre na magĩcoka makĩnengerwo waini tondũ igĩtukanĩte yothe ona mũhunjia hetũka maĩ nengera kare kare twae maruga tiko nĩ karia kare ke harĩa mbere mũthamaki arora ũguo rĩ akiuga haha
ha ndire hinde ngeta hunjia ringi na ndire hinde ngeta kanitha uria uratwitire ri hagiria o andu mangimwira atiriri ithui andu a 7th day meto maugire 7th day nitutite thabato nitutite muthenya ucio ni mwamure bwana apewe sifa sana no ithui Sunday ri nitwariganirwo mwito na niho ngai araririe kanitha wa Rudekia uria unjagiria uria wendaga urenda kwikwo uria wendaga na niho Biblia yaugire ni kabo hiuhe kana hore niguo ngai arire kanitha wa Rudekia andu a Rudekia Biblia yuga ni andu endi mendete mbeca marenda gwika uria marenda ona kanitha ni marera pastor tika kuhunjia kiu yathingu no theru hunjia ohoro ni tukurathimo hunjia o mundu ni akoinuka na barathira ithatu oko gutire mutu that is a church na no ngai aharagiria kanitha wa magirigirio muona gwakinya uri mumenye ugwati mang'urika na marakara makwa niguka maroka na nikio andu ngai maratinda makiari maundu maingi handu ha mambe macokerere ngai mamenye mang'urika na marakara ma ngai mehuge muthenya wa uru Moini wa rwimbo uria watutongoria twira atiriri ati okirire ena kimako na itwanda maundu marionire tondu roho akirie kwambata na baruthi hani ondende turore the context of the word turore horo wa marakara ma Jehova thini wa ibuku ria Revelation chapter 16 from verse 1 Revelation chapter 16 from verse 1 Nijui ngai ni agututeithia na nyambe njuge maya ici ni bakuri cia marakara ma Jehova na ici cia rekordirwo na hindio Jesu aciaragia thini wa vision aharagiriria kanitha ni tondu wa maundu maria araika aria magaikurukio ni tondu wa matuko ma Antichrist is at hand andu metereire Antichrist yakinye no okire tene na aingira thini wa miturire yitu totiamenyire kuingira gwake Biblia yuga atiriri be wise like a serpent agikoya kindu kihuthagira schemes is the enemy the goma na ngoma ni akungiria wara na andu angi tutioi ona tutito ukagwo haria turi Hebroti tuguthi ku dedicate ukundwara iria koragwo haria town ni ndauma hani ndathi ku dedicate town thiini nona haria waingirira ndiuria we no we Nairobi muno ya koragwo na helicopter tene etagwo haria helicopter hunjagiria haria BS iyo building niyo ndathi ku dedicate thaici no njurie ciuri cigana ona tukirikia no tandu ti only ya na mwana wa ithe itu ngai ni akuhotania na ndwarira ringi na ndota ngatho guo na matigukuona thiini wa ritwa ria Jesu niyo building ni guguteithia thiini wa ritwa ria Jesu no hau no kumenya ti andu aingi tuthia matuine andu aingi tuthia Tanzania bwana asifiwe sana amen tuthomere kuguririo 16 kwa mbele kamari kwa twambie mwe umuthi turenda kubundithia Bible kurutia mwari wemwe ngicoka ngiigua mugambo munene woima hekaru-ini ukira araika acio mugwanja atiriri ukirai muthie mukonorerie bakuri icio mugwanja cia marakara ma ngai thi no mugambo umako hekaru-ini na hekaru ni handu ya hamure ha ngai haria tuorire haria tuoreire haria andu mathengire na gwitira ngai gukiaga thiini wa kigongona ndarorire gwitu Sunday ndio yuthi marokire ndametekiria mahaica kigongona-ini mararega and I come to realize ngiwa no gwita mundu ucio wa ngai ndimuri ndamuria atiriri waregire kuhaica kigongona niki mukiwa muhunjiri akija pastor tikio ya gwitu ndendo nyite ciugo yanjirire tondu twetite interdom akiuga atiriri interdenomination akija giki kigongona nguhiriirie ndaigwa mwaki na ndiuga gitu ni kiega by the way ni kia mugeka kuguo ndiuga ni kio kiega gukira kiria kingi no ni ndendire kumenya atiriri why andu aya ndametikiri mahaica kigongona-ini marega ucio njiririo mwatiriri giki kigongona ti kio gia gwitu giki ti gia guthakirwo na gia kudansirwo na igwo ria njirire ngimuria atiriri kai gia kwanyu mudansagira kija pastor wachana na mambo mengine ngiriguria njira ohoro wa ciugo ici no anjirie ni gwitigira etigirie kigongona ona geria kwambata hau iguru na ndahica hau iguru ngimira iguru ria kigongona tondu igongona ri tunyitite makanitha mothe matikona ta turi andini ta tuyamurite muno gukira ria angi agitwira ndangihota kwambata kigongona ki
na akinjira ni gwitigira no tondi ajiritini andu aya othe nginya andu aria tuma guku twitigirie kigongona kiu tondu mundu ni aigua kina presence ya Ngai. Na Biblia yatwira atiriri ati mugambo kiuma hekaru-ini ya Jehova ukiariria araika akirwo ukirai araika Ngai. No tutanakinya hau ngicoka ha thutha ri Ngai niagereti kwariria kanitha wake, Ngai niagereti ku prepare kanitha wake, na Ngai niageretie kuiguira kanitha wake tha, na kanitha ti nyumba. The church is me and you. Ngai niageretie kumatara na kumariria. No andu aya makiaga gukura na mahinda tondu Biblia yuga atiriri Judas no nginya ngiaciarirwo nigetha Jesu akue. Na nikiona Jesu niaririire Judas akiuga atiriri wakati wangu wa kukufa umefika. Akimwira Judas fanya vile ambavyo nataka, fanya haraka sana. No Jesu akirira Judas akiuga atiriri what unto you urathi no nginya ukihinge no kava we Judas utangiaciarirwo uhingithio rathi. Kuri andu me kanitha-ini na ni makahingithio rathi wa gugathie mwaki-ini wa tene na tene. Rwimbo ruria rwegwo ni kuri ciana cia thamaki igathinekanio kwa ngoma hari andu makahingithio rathi. Na andu a Ngai ni maregirwo ni gutaukwo. Na Jesu akirira kanitha thiini wa Mathayo 24 agioka kurikiria rauga atiriri wakati nitakaporudi duniani nitakuta imani kweli. Thaa ici gutire mundu uturagia witikie. Thaa ici nipe nikupe. Thaa ici twehereire maundu mothe ma Ngai maguthi kuria tugathie tukiingira kanitha wa Rudekia kuunjiria uria turenda uthingu wa Ngai ukihera gwetigira Ngai gukihera na tutiramenya mahinda no marathi. Jesu akira arutwo ake na Farisai mwarara mukuyu waita mahuti mugaga ni gukwara no nie andu akwa matioi gukora na mahinda, matioi gutaukwo ni mahinda mariko turi thiini wamo. Biblia ikauga atiriri magitayarishwo kanitha wa Kristo makiaga kuigua nginya marakara ma Jehova magikinyira kanitha. Na nikio mugambo rauma hekaro-ini ukamera ati gicoka ngiigua mugambo munene woima hekaru-ini kiraraika acio mugwanja atiriri ukirai muthie mukonererie bakuri icio mugwanja cia marakara ma Ngai thi monario guku thitima-ini guku turi riu gutiri mundu uramenya kana marakara ma Ngai no tugithi na mbere ni ukumenya kana the wrath of God is at work kana marakara ma Ngai matire marakinya. Tuthike fungo kiu kingi because of our time. Na kiuria wa mbere agithie akionereria bakuri yake thi igigituma andu magie na ironda thuko ina thina muno aria mari na ruoro rwa nyamu iria maina magirira muhianano wayo. Bakuri ya mbere Biblia irauga atiriri akirwo ameitiririe arikia kumeitirira andu makigia na ironda ya mbere iria yarekereirio na ironda na kiugo kiu ndiamenya ura wagithoma kiugo giki ni kirito ndiamenya no ndi kana ndore ngithiterero wambe ita ndore Biblia na Biblia ni kona ikugo giria getene muno tu no twende kumenya exactly kiramini atia ino irauga atiriri baruthi anga ni kwa Joeje to njuire gathira ndiramera ringi irauga atiriri na kiuria wa mbere agithie akionoreria bakuri yake thi igituma andu magie na ironda thuku ina thina muno. Thuku ironda thuku it is not just a wound ino yugite njuru ironda njuru neno thuku ironda thuku muno ni tondu andu aria marainamirira na hani ogwenda gukwira andu a Ngai ironda iria mena cio cia miturire physical and spiritual. Ndenda baruthi urore ndagikeno atiriri hatire nginya bishop nginya muhunjia muthigari kana muthamaki gutiri utari na kironda ona Uhuru Bwana apokee sifa sana tondu ithuothe he muhianano twainamirire tugitiga worship beast tio mione haha hendo ngire toguka twarie who is a beast na hendo ngire toguhutirie nawe thiini wa Revelation chapter 13 tukiaria no beast na beast iko kale na yandikitwo thiini wa Revelation ni twaroria rwimbo rwa kirubo araugaga wakati ndio huu wakati umefika the beast imeinuliwa na imesimamishwa tondu beast ino murauga ri it is about these nations na ndikiona andu othe turainamira beast ino nginya mabururi gukomba maroni na kuinamira nigetha tuteithike nigetha tuhote gutura kuma hau tugakorwo na ironda cia muturire ironda cia mitu kwambatira ironda cia muturire uria twi thiini naguo
mpaka una feel nginya ndĩigua andũ makiuga aenda nyumbani na nginya ndarĩ amuona na maitho amalize aende amalize aende no ũngĩũrio ũcio arauga amalize aende rĩ ona ndũrĩ wamuona na maitho ũmuonagĩra TV-inĩ tarĩ kũrongererwo maguta ũkerwo thĩna ti Kenya thĩna nĩ wake mabũrũri mabũrũri mothe nĩ maracaya ndora ndĩracaithia mũndũ ũmwe aracaithia mabũrũri imagine Biblia yuga mwarĩkia kũinamĩrĩra beast nĩ mũgaikũrũkĩrio marakara ma ironda thũku kana ironda njũru o mũndũ wothe na kĩronda mũtumia mũhiku mũthuri ũhikanĩtie mũcũcũ mwana andũ othe nginya arĩa me America andũ othe me Spain me Asia me Africa me continent ciothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩronda kĩa mũtũrĩre na matirakũra na mahinda tondũ rĩu no nginya beast mainamĩrĩra beast ũguo koguo hĩndĩ ciothe nĩ magwĩtĩkĩra kũina rwĩmbo rũrĩa rũrainwo tondu thaa ici mwero mwikiona bururi wanyu nigetha mwero mwitikirie gay mwero mwitikirie lesbians mwero mwitikirie kanitha wikare ona ni mugwitikira nigetha muhote kufit no ria beast irauga no ria beast irathana thiini wa mabũrũri na rĩkĩo ndakũri barothi ũranjĩra atĩrĩrĩ hi ngari ĩno yaku Pastor Ngaruiya rĩ ũramĩkĩra 12,000 rĩu Pastor Ngaruiya ũrekĩra 10,000 ũranjĩria he mũndũ ũragũtũmire thi ngahoera kwao ona he ũngĩ ũrandũmĩire 5,000 na ti ũru anja Pastor ndenda gũgwĩkĩra maguta ĩ ũthiũ gwitũ ti kũraihu nĩ na handũ hetagwo Eloguroni ũthiũ hoere family itũ mabarothi wĩna makuma ha gũthiĩ Eloguroni ngari ĩranyua 20,000 ũthikĩrĩrie tũgĩthiĩ Malindi rĩ na mũratho waku wa Marirandi rĩ nona twamenyete wĩkĩra 2,500 500 Malindi gũthiĩ harĩa ekĩra na 2,500 itawa rĩakirie tũtakinyĩte tũtarĩ tũrakinya tũmbĩo tũnyue mangĩ tũgĩcoka nginya gĩteta nginya handũ twendaga gũtigwo nĩ ndege tugetha andũ nĩ wĩtĩkio ati tũkomanĩrĩria biũ ngari nĩ thirire maguta but nginya agatũmagĩrĩria agatwĩra atĩrĩrĩ twaga haha no tũtigirwo no tũrarire marĩhi rĩkuo maica nginya ũhoro wĩgiĩ maguta harĩa ũrathiaga na ngiri na ici ũrathi na ici na ngiri na rĩu kũu twathiaga na matano na ngiri cigana tũkari tũtũ nĩ tũnĩ nĩ kamwe kanini rĩ karaihũraga na 5,000 matanongererwo na ici rĩ ke 6 ongana kĩ nĩ ire ndĩagekire ngiri ndĩona gatineheri itawa rĩu no nginya mũmenye no nginya tũrinamĩra beast na wambe ũrore beast ĩna hĩa cigana na ndiaria horo wa G7 bwana apokee sifa sana na muthimo thome thĩinĩ wa Danieli 7 ndikara baruthi tũgũka wiki ng'ima tuoye Bible study tũbundithie horo wa beast nigetha mamenye atĩrĩrĩ gũkũrana mahinda na kũmenya dispensation ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo tutige gũikara ta andũ merigĩtwo na nikĩo na mũndũ wothe ena kĩronda oko ti kĩa mwana wake nĩ kĩa bũrũri na nikĩo Biblia ĩraciĩta ironda njũru mũno ironda thũku mũno atĩ nĩ andũ othe makainamĩra beast nĩ ngaikũrũkia ruo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thaa ici andũ othe nĩ twainamĩrĩire beast without knowing tondũ Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ mũhiano wa beast nĩ namba ya mũndũ kana tiguo Biblia ta tũthome na rĩrĩ nĩgetha manyite Revelation chapter 13:14 Revelation 13:14 yeah nĩrĩga atĩrĩrĩ na nĩhĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ciama icio yetĩkĩririo ringage harĩ nyamũ ĩyo ĩkera arĩa matũire gũkũ thĩ atĩ mathondekere nyamũ ĩyo mũhianano iyo yarĩ na iringo rĩa rũhiũ na ĩkĩhona iyo yarĩ na iringo rĩa rũhiũ na ĩkĩhona ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩwĩkĩre mĩhũmũ mũhiano ũcio wa nyamũ ĩyo nĩguo mũhianano ũcio wa nyamũ waragie ona ũtũmage arĩa othe mangĩrega kũinamĩrĩra mũhianano ũcio wa nyamũ moragwo na nĩ ĩtũmaga atĩ andũ othe arĩa nyinyi na arĩa nene arĩa tongu na arĩa thĩni eyathio na ngombo mekĩrwo ruoro guoko kwa ũrĩo kana thithi na ningĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ tiga o ũrĩa wĩna ruoro rũu na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩake naho haha hena ũgĩ ũrĩa wĩna ũmenyi haha hena ũgĩ ũrĩa wĩna ũmenyi haha hena ũgĩ ũrĩa wĩna ũmenyi nĩ akĩrege namba ya nyamũ ĩyo amu nĩ namba ya mũndũ na nĩ namba yake nĩ 666
nä namba ya må ndå koguo kå taåkwo namba ä no rä very hard barothi tene å rathiaga ona tarä kä bandä ona å tarä kä no tha ici ona å gä thiä visa ya gå thiä Israeli rä hakuhä tuä taito ya må gå nda East Africa East Africa community 1 shillings 1 shilling 1 religious 1 world currency 1 one world what shall ithatå because ithatå 1 world currency 1 world religious and number 3 yarä kä he må ndå agå tå mä ire imä njä he må ndå rå magä ra ciothe ithuä tå thiaga tå kariganä rwo rä u hano ndakwä ra namba ä no nä namba ya må ndå koguo ndå ngä mä kå rana you never understand ta rä u tawä å rie covid yathire kå yoimä te kå na yathire kå ndakwaria må ndå å tondå twakä rirwo ä ho na nä rarä na nä å twagä rire kå gä a no taå ku atä namba ä no nä ya må ndå koguo the number of the beast it is a number of a human being na tå kaheo 666 na ngwä ciria må ndå ä na å ngä na kä o Biblia uga må ndå ä na å menyi na å taå ku nä amenya namba ä no nä namba ya må ndå na ä no nä yo twaikå rå kä irio marakara ma mbere ma må ndå wothe kä ronda kä ruo må no tå thomere ya kerä tondå gå tigä rä må ndå å tarä na kä ronda hau yatwä ra atä kamaire barothi ahumbå rä tie yatwä ra ä randiru na må thä ni ngombo må tongu må thä ni everything na nä kä rona maå ndå maya mothe marahutia everyone tå hutä ria ya kerä wa kerä nake akĩonereria mbakũri yake iria-inĩ rĩrĩa inene na rĩo rĩgĩtuĩka thakame ta ya mũndũ mũkuũ na kĩndũ o gĩothe kĩarĩ muoyo gĩgĩkua iria ciarĩ thĩinĩ wa iria ciarĩ thĩinĩ wa iria na barothi ngwĩciria nĩ oiguĩte nginya hĩndĩ tũreragwo atĩ andũ aya mena rongono atĩ iria rĩa Naivasha iria rĩa Baringo na iria rĩa Naivasha Elementaita na Nakuru na Baringo nĩ ikũnyitana no ngĩrora nginya andũ a Naikuru kũrĩa kĩrĩa ndigi mwana nzikire nĩ mareheririo kũu guothe nĩ maĩ magathiaga makĩogokagio tũratangathĩrwo tũrerwo thamaki cia Naikuru rĩ citiagĩrĩire kũrĩo that's what we are told tũgĩtangathĩrwo na tũkĩrwo na makĩgirio nginya gũtega thamaki kũu iria rĩa Naikuru ndende kuga atĩrĩrĩ nĩ wega kwamba gũtaũkwo nginya maũndũ marĩa marekĩka ndarothio mire ngathĩti mũthenya ũmwe ĩrauga atĩrĩrĩ gĩko kĩrĩa kĩ iria-inĩ nĩ gĩko gĩtangĩtarĩrĩka in the book of Job yugaga atĩrĩrĩ ciara cia Ngai nĩcio inyitĩrĩire mĩkingo ya bahari koguo marakara ma Ngai makinya rĩ ũru ũrĩa ũronekana na ihuũkanio rĩ na global warming yothe rĩ thĩna wayo wothe wĩ haha na nĩ wega mũndũ kwĩhũgĩra mũthenya wa marakara ma Ngai na nĩ wega gũkũrana na gũtaũkwo tũtige gũthoma Bible tarĩ novo na tũtige kũnjĩria andũ tu no makũrathimwo na tũtige kũnjĩria andũ tu no makuhorwo tondũ nĩ kũrĩ mũtũrĩre ũngĩ makĩria ũyũ tũratũra na nĩkĩo mbakũri ya kerĩ ĩkĩrwo ĩitĩrĩrwo iria na rĩo iria rĩothe rĩ na nĩho ũngĩthoma thutha yugire atĩrĩrĩ na rĩo iria nĩ rĩgatahĩka arĩ othe rĩanameria bahari itatapika watu wote ambao ati kwambie kũgĩa na gĩthĩngithĩ na kĩrĩa ciĩtagwo storms ikuũ iria ikuoneka iria-inĩ tondũ iria rĩu rĩgũtuĩka ta thakame na muoyo nĩ ũgũtuĩka nĩ ũkwaga thĩinĩ wa iria na hau no andũ a Ngai magĩrĩire gũtaũkwo na hau no andũ a Ngai magĩrĩire kũmenya na kũgĩa na ũguũkĩrio wa gũkũũrana mahinda na matukũ marĩa twĩ thĩinĩ wamo tondũ mũndũ wa Ngai aga kwĩhũga marakara ma Ngai ndaga gũtaũkwo maũndũ marĩa magakora kanitha hĩndĩ ya marigĩrĩrio ngenagio nĩ ahunjia tene arĩa matũhunjagĩria nĩ matwaragĩrĩria ũhoro wa Jesũ gũcoka no rĩu magongona no wakorogire tũmambia thinga kũhoere nĩ ũkũrathimwo na nĩ ũgũthiĩ thĩ wa nanja na gũthiĩ Amerika ti gũthiĩ matu-inĩ that is the message but Biblia twĩra mbakũri ya mbere ĩkĩreheire ndacirwo ya kerĩ ĩgĩitĩrĩrio iria-inĩ na kũ iria-inĩ gũkĩaga muoyo maĩ ma iria makĩhana thakame Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ as of the dead man yatuĩkire ta mũndũ mũkuũ iria rĩkĩhana tondũ maya nĩmo mang'ũrĩka ma Jehova arĩkia kũmarekereria arĩkia kũreke ndarorete hĩndĩ mũraugĩte kũrĩa Naivasha nginya andũ makerwo mehere kũu Naivasha nginya maĩ ma Naivasha maranunga gũkarigwo nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ hĩndĩ ĩyo mang'ũrĩka ma Ngai makinya
na ngai ndiraga to arandirite ni Kongo kana Cameroon guko kirima kiratu thukite nyamu yo sarfa yothe kaerekera mai na ndio mundu angai agirire kumenya ati hindio undu uyu kanginyirira matuku maya iria rihane andu aku rihane tari kindu gikuritire ka undu wothe myo githi Israeli ukagerera eta wado Red Sea rungu ukagerera rungu wa mai tondu bara yauma Egypt igereire rungu wa mai yo moge mwe ko theine ngai angi ngoreka mangai mangikinyira wi hau o hindi no maingira mangurika mangai maingira iria-ini marikia kuingira gutiri mundu ungihota gwitiria mangurika mangai na marakara mangai na ndikio muine Sara etagwo atia madamu yo na ndimwendete muno Sara Girigasha kana not Sara Girigasha Githinji etagwo atia Mary Githinji augire ni ngwihugira muthenya ucio wa marakara mangai a huge hurricane expected in Florida. Riwo njire ugo okay tondu bibi hindi irokire ratu andu othe aku hindi tugire ni tsunami ikihata andu amenya hau ne ngai weka microphone testing kuona kana andu ake no ngai ni akiraga uguo akegondora twaro tondu bahari imeshikiriwa na vidole vya Mungu ndenyitirigwo ni moko ma ngai yuga ati Indian uga no nyitireire mai ma Maiden Ocean ni ciara cia ngai nyitireirio sasa hapa mangurika ma ngai mangihuthika iria-ini na moke na tsunami na maundu maria mangi I don't know where you'll go tuthi namba 3 naona time yangu yetu imekibia sana wa gatatu nake akionereria bakuri yake njũĩ-inĩ na ithima-inĩ cia maĩ nacio igĩtuĩka thakame wa gatatu akierekeria njũĩ ngwĩciri thaa ici rĩ njũĩ ituĩkĩte ta thakame tondu iria ciothe ciarĩ maĩ ũngĩthia Marewa River ngĩora nyoni na gũkũ Momba marĩthiĩte ũndũ ĩteithagio nĩ iria gũcoka na gũkũ ĩtagwo River Sabaki ĩteithagio nĩ iria gũcoka ũngĩtuĩria kũrĩa tarũ Nyandarũa rĩ njũĩ kũrĩa Aberdare kũihũrĩte maĩ guothe ndathiĩra haha twarĩ nawe Thiba River ha Kirinyaga ona nĩ kũrĩmagwo rũĩ nĩ kwagire maĩ Rwani alire ukihana tari barabara yari thondekwo no mia Jeff ni gwetirwo Jeff ni riki Jeff ni gwetitwo ni rito ria kimathai kundu kwina mai maingi yani tombo ya cia mai but go now in Jabini uthio kore mai uthiro we rwa Sasimwa ruria rwatega rukahe mai na Nairobi mai mathire ku by the way you supposed to ask yourself tugiciarwo kwi njui tutahota gukira mwera ruru ni ruihuru muthiuruke bara umuthi ukinya hau era wone haihuru hatire ruwi gutire ruwi ni rwathirire ona rutirire kana kega maundu macio mothe ni macenjiri tondu Biblia iga akiro aitirire njui no kanitha wa Ngai ndoigana kwiyuria riu we niwe wa mbere kwiyuria njui ciathire ku gutie muhunjia wiyuragia njui ciathire ku gutie muhunjia wiyuragia gwaikaririe atia gukihano we turari Mombatha madam auga gitwira ati na anjiria ngugeithia ahuriire thimu agitwira ati we ndangitwa nginya ciana ciake bali iko na wenyewe no kuhambe wiyuria atiri njui ri tondu agatatu erirwo ehutie njui urore ni njui iriku ituragia mai Marewa River igwitu Ewasonyiro igwitu ndituragia mai ici ciothe kiria turasha ire waigua etagwo yambire kuma nio ya ukiringa hari ororete engineer ene etagwo turaga gutituraga ni mahiga maturaga mai mathire ku mahiga ni marakuira handu ha hari ruwi na mukuru nugo kunagia atiriri mahiga nimo marakoni handu ha hari mai no gutiri mundu ukira akeyuria atiriri ni ngwihogera marakara ma Ngai tondu ni gwaririe ati mara ya gatatu ni ngaitiriria mai marangurika makwa njui na handu andu meyuria mai mathire ku njui ciarorire naku mai maria twathia tukanyua gutiri kundu utari ngurumo gutiri kundu utari iriuko kwanyu nginya kwari handu heta woru mathi na hau andu mathia gutaha mai na andu auma gutiri rui thio rui ruria rwetagwo rwaki Sagana ukora rukihutia mahiga kore ni kwa Maragara na ndwarika nginya kamanda wake yake ina ngarwimbo rwa kiria rwa Sagana na athiti nyitanaga ndathire kuma Kinania hari athi river uringe Kinania ugithina kuria thiine kwa Wafinya Deti ruhi ruothe rwetagwo athi rutire mai
Okiringa gitengera ru ni ruete wathiriva. Oi. Na ni ruo rwaikaraga mamba. Ruo ha ugikinya Isinya ri, ni ruo kana ni bara rungu. Ugikinya Isinya. Ni ruo. Ruo urona. Ona ndiuri gari. Ona ndiui mai mokire ri. Ona matiui. Ini hana ta hatari ruo na ni urona ni kundu kunene. Space nene. Aha. Ruo ni ruo ihuraga. Rwathire ku. Na Biblia uga Marakara magatatu geitiriria rui. That's what the Bible says. Marakara magatatu bakuria gatatu geitiriria rui. Haya, ugithi ku taikamba-ini ri. Maita maingi utikora gutiuraga muno. Acha. No riria kwaura ukaigua bathi ni yakuo. Bathi ni yakuo, andu ni makuo na kina niona matienda ndasa. Motinoka guteithia. Moka kuoya. Moka kuoya. Na ni hoyero ikihana ta gikuo, igituika thakame. Kuguo njui gutiri cioka ni thakame. Thini wa miture yao. He mundu kirega ogwa keyuria atiriri. Ni ndathomire ibuku ria Revelation. Andu moyo guthoma thini wa Isaiah 54:17. There is no weapon forged against my life. Na John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Andu moyo to scripture. No Biblia Ngai akihariria kanitha wake. Ni undu wa mahinda ma marigiririo. Ni tondu wa uru uri ugoka. Akimera matuko ma mwisho. Bakuri ciakwa wa mbere igoka. Jitiririe andu aria othe ironda gutie mundu tena kironda kia ndana ironda ngoro-ini ciao ni undu wa thirikari. Undu wa kere jitiririe iria rihane gikuo. Undu wa gatatu ni njui ihane ta mundu ukuite. Gutiri mundu ukiraga akeyuria atiriri tondu kiunjo kire twendaga ri ni ngohorwo ri ngarathimo ri ngambarario ri no tutiamenya matuko ngoma ni atuceritheirie matuko ma gucoka kwa muru wa mundu. There is no one who is aware. Mwini wa rwimbo etagwo John Ndung'u akiina akiuga atiriri rwimbo ru ni wariganira rwa John Ndung'u rwaragia horo waki rwa matuko maya ma mwisho. Rwimbo rurika tugithi na mbere rwa John Ndung'u akiuga andu ni maremetwo ni kwirira matuko-ini maya. Na ni wega gukurana andu a Ngai. Biblia irauga thini wa Revelation. Ari rure rwa muruke muru. Tiga rwa muruke muru. Hero ngimainite kuhana na wasara ngirigaca. Haya. Hero ngiri mainite rwa. Roine tone ndiraruona ndiroka athia atiriri. My goodness. Ay no nginya ruke. Yes, ruru no nginya ruke. Tondu no rutiatiganire na rwahonoka iho. Ni ithiriro kana honokia. Turahonokirie nu. Acha. Tukurikana tugithia na mbere atirwa njira ya muoyo wainire thauti imo mainire thauti imo na shara ndiraruona naiona. My goodness. Anyway, tukurwetha ukahora ni utwethera ukahora na hano ingira andu a Ngai ni twiyuragia beside na guthoma scripture iria ciumagiriria ngoro citu ati turi agendi na thami guku thi na matuko maria Jesu atwirire ni mathiru na maundu mothe no akiuga bakuria gatatu ni gaitiririo njui na cio njui ni ikoma kana ta kindu gikuite na ni andu a Ngai ni wiyuragia mai mathire ku tondu lathi ya Ngai ni aitiririo na andu no koe makiuga ni kuihia twehirie no gutie wiriraga wewe ni kuihia twehirie. Ni andu maganite muno thiko ici nikio nginya gutaraura. Ni andu maganite o nikio nginya kuhano. Andu magaikara mena kiha na maithori na ruo matakumenya niki kiraria kiki. Na no ndera andu a Ngai ni wega wire Ngai ni Ngai e undu mwe ndenda gutauko nigetha ngurane mahinda nditheme muthenya wa Marakara. Ndika no rwita gwe hinda ni kinyu I don't know but anyway. Tathie na mbere. Tuthomere wengi. Na nä ndaiguire må raika å rä a wa maä akiuga atä rä rä we wä wa kä hoto o we å rä ho na nowe warä ho o we må theru nä å ndå wa gå tua å guo. Tucokere o kiugo kiu
na rĩrĩa iguire mũraika ũrĩa wa maĩ akiuga atĩrĩrĩ we wi wa kĩhoto o we ũrĩ ho na nowe warĩ ho o we mũtheru niwe wi wa kĩhoto. Rwĩmbo rwa John ruruga atĩrĩrĩ honokia mwathani ũrahonokirie nĩruo rũu nĩruo rwahonokia ũrĩa Sara rĩ nĩwe ruinĩte kahora nĩruo kĩarwĩtĩte ithirĩro rũgetwo honokia na ruo rũngĩhonokia i no Sara Ngiriga Sara Ngiriga augire ũguo agĩthiĩ ainire rũu agĩthiĩ augire ithirĩro rĩrĩ hakuhĩ nake John Ndung'u akiuga honokia tondũ ahonokirie Nuhu tondũ matukũ marĩa tũrĩ Nuhu nĩ ahotire gũkũrana mahinda no andũ aya nĩ gũtheka mathekaga na maũndũ-inĩ mao mothe matigana gũkũrana mahinda marĩa tũrĩ tũthomere kĩa kana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amure one nĩ maitire thakame ya andũ arĩa amure na ya tũthomera bakuri ya kana ngũcie ĩrĩa ĩngĩuma na continuation yuma continuation tondũ mai ya tutina nĩkiena nĩ hau rĩo gwethaga arĩa maitire thakame ya nabii tũthomere hau amure one maitire thakame ya andũ arĩa amure na ya nabii nawe nĩ thakame wa mahe mamenyue no imagine noguo magĩrĩire na nĩguo magĩrĩire andũ makĩheo tondũ wa kũrega ndungata cia Ngai makiuraga anabii na makiuraga ndungata cia Ngai na baruthi ndĩenda gũkwĩra ũndũ ũyũ ũmwe nĩkĩ gĩatũmire tene ndikanoona gakorino moka makauga arahukai mwĩrirei Ngai arauga nĩ akũmũnina rĩu thaa ici nĩ atĩa twa 10,000 uone muujiza papa tũmangiri 37 nĩ ndathi prayer center gũtũnganie mbere ya Ngai gũtware mbere ya Ngai agĩtamba yake hekorwo nĩ gatũkire maita maya o mũndũ etware mbere ya Ngai ũratwarwo gĩka atĩa na kĩndũ kĩa andũ magĩrĩire tondũ wĩ toro nĩ kĩo andũ magĩrĩire kũmenya imagine mũndũ arahang'ĩra rũracio handũ hang'ĩre Ngai amũrũire kĩhiko gĩake kĩrũgame no nĩ agũthiĩ gũtuĩria kĩrĩra na kwĩrwo he mũndũ agiririe ũkai we tareke njuge ũndũ na haha nguo no hũthũ tarĩ kwĩ mũndũ gũcaragia rĩngĩ ndakũnyitaga rĩngĩ Ngai agũthimaga akona atĩrĩrĩ yani etereire nginya ũkoya thimũ wendaga etwara nĩwe Ngai nyona atangĩndirĩ we kuoya thimũ nĩgetha mũndũ ũcio etererwo ambe etware baruthi Sunday nderira atĩrĩrĩ kwĩndĩ Ngai endaga pay attention unto him ugakira Ngai kwĩrĩngia kwĩra na gukwira 6 ugwa nĩguo Apostle Kimani augire atĩ Ngai gukwira 6 no akũnginyũre nginya ngingo ũgĩthiĩ kũhoya arenda pay attention unto him na no ndera andũ a Ngai magie tu na gũtaũkwo na kũmenya nĩkĩ Ngai ethaga Biblia yuga atĩrĩ nĩgetha njũĩ ihuerĩ na cituĩke gĩkuũ rĩ andũ manyuithio thakame na nyatha ici andũ maranyuithio thakame ya ũnabii Bwana apokee sifa sana rĩu thaa ici andũ nginya injiri ina goro gũkĩra limousine ũrakiuga ũguo sauti ya nabii ni muhimu kuliko sauti ya Mungu thaa ici harĩa tũkinyĩte mwathani wa kĩgongona mandiki njiraga andũ ũrathikĩrĩria Ngai arathikĩrĩria sauti ya nabii ko nĩwe heire Ngai and I like and I love mutumia ũcio nĩ akĩruta gwitũ Sunday testimony ya makesi make magĩthira no cio ngiri ndamerire ni ndirutagĩra andũ huduma ya gũkwĩra warogirwo no njoka ngakũnengera Ngai mũgũteithia nginya wacio arateithia wa huduma tondũ ndoka ndakwĩra ũrogetwo nĩ baruthi rĩ arabu baruthi ndoka gũkwĩra guka wanyu nĩ wotumaga uigue nyondo ya mwena wa motho sija kusaidia but wakati nimekuonyesha nguvu za Bwana ndakunyitithania na Ngai ndakunyitithania na mukombi mundu marandi na Ngai arathima mwana wa ithe witũ ũcio ũratũmire sacrifice aranjiria atĩrĩrĩ thiĩ ngamũhoera handũ ndathi ndahoera ndainũka arakira ahũrĩra thimũ aranjũria atĩrĩrĩ pastor kawe mũrakaru ndamũrinĩki kwa nini hukuniambia which amount is needed to dedicate that praise ndamwĩra I was doing it. Okay, no agirie gũtaũkwo na kũmenya nĩ wega kũruta sacrifice but ndũkarute sacrifice nĩgetha ũhoerwo na ndũgeterere kwĩrwo nĩgetha ũrute ndũgetikĩre kwĩrwo wĩte mũcemanio na ndũkanabangĩrwo na mũndũ wothe ũngĩgagũtarĩra sacrifice ĩrĩa wagĩrĩire kũruta rĩ mwĩra ĩyo nĩ yaku mwĩra ĩyo nĩ yaku
because ya kwamba angiko Ngai arenda urute conviction kiria sacrifice iri you feel the conviction one urutaga ne kuhuna kigo ruba ruthi he mwari wa ithe witu ndari ku dedicate toma haha na engineer ndathire ku dedicate excavator ita excavator excavator kana excavator whatever ino iguo ko kuraihu da dedicate iri ni guthi ndathiaga ndariki na mundu ahe mwari wa ithe witu cio ena excavator njeru thaka muno ni maya manene ndariki ku dedicate ngethire uria atumite ta ndari guku Kenya ri akijia atiri he kindu ngunengeretwo haha ngunengere ni ndakihoire ngeita maithori ona ucio muthuri ucio narigio ka buhunjo yake raga ofio no ruri ndarigio atia ngithie ndathie ri nginengera secretary tore he andu twenda gucitwara ngira secretary ni hesabie hapo organiza kayo ni zakayo ratarire zakayo tuthia nake ciike nigetha ndicitware handu na rika chudo ni homwe no ndari haha gutiari thitima na kina andu ngura kuga atiriri ndukaitikie sacrifice gukira Ngai tondu andu ingi metikagia kiama gukira mwene kiama andu ingi mehokaga barubu gukira Kenya Power wegura barubu Kenya Power erengera gitingi-ini na mathire mwaki wakinya gwaku gutiri mwaki ugakinya gwaku wihoke mwene mwaki ucio wihoke mwene mwaki ucio tondu mwene ucio ndagagutiga weru-ini na Biblia yuga atiri makiuraga anabi andu riu matirenda mundu ukumera ma andu matirenda mundu ukumera oikana no thigu mundu mwe aranjirire atiri na ni murata wakwa and I say na tigwo ndi yakuruta aranjirire atiri ekuria UK ati amenete na yoro aranjirire pasi ni kuona kuchukia atukikuja kwa barothi tondu ndamenyaga uyu ukagututemanga no aranjirire atiri bani wandeithiri gutiga makiri tu ndari nakio sorry ne ngiugire ati basta okaga ugatuhujiria ni ndenda uka ujire atiriri unipake mafuta kwa moyo nuri uri watumire nginya ndigone na menya arandike koko yanga ino watha nyingi. Do you know that man aranjirie ni agutugurira thimiti twaruta kora mwire ihori ati ngoire farothi ni tukagura thimiti ni ngagura thimiti igana rimwe tondu aigitwo ni mutumia wene gwake na muthuri ri athiete mwena wa China ni thoko marutaga riu ri ndaingira guku ngauga atiriri ni ira twahunjagia Street Garden riu ateo na ndaingira ugu akauga riu uyu ri ona oranagia nyamu uguo no muthenya umwe ri mamu wake mwira atiriri kwana ati kimera gutie kwagira kimera tathikiriria muhunjia etagwo Pastor Garoia kimera ndi muwe tukihunjia uhoro wa gwetigira Ngai undu ucio waingira thiini wake ri akigwa gwetigira Ngai kunene muno na agitua matua macio haria ndaugire atiriri twathomire thiini wa proverb ithathatu mundu wothe ukomana na mutumia wene ikostaga nginya muoyo wake akibanga nguo muhiki mutumia ucio akiuma ku ndamukorie agithia kika handu kando ya barabara njokera statement hiyo twahunjia kihunjio kiria thiini wa proverb 6 ati mundu wothe ukomaga na mutumia wene imukostaga muoyo wake we mwenyewe aigua uguo ona uria taumirite akioya tukuo twake na ne ire bagi ajiria na kuire bagi ya muhiki na basi ukirime kumira agikua bagi yake agithama agithia agikora mundu oy wa Mukenya wendagia gathoko akimwenda ndenda undeithie ngome ha thoko yaku 3 days and I'm trusting God ati agituhurira thimu akiaga kunyitia ukimwira Pastor Garoia mbise muno no akimwira oguo ri na uhurira barothi my brother umweka testimony ka that is a good testimony ugiteithia andu aingi ukimwira atiriri onoko ndunyitite Pastor Garoia ri onawe hoya tondu je Pastor Garoia maraina mahoya mathiko cigana hoya nao akiingira mahoya tindamuria no wamwirire aingia maho ari kiugo mahoya ri akirekani na ithuĩ kanitha-ini tukirikia kuma hau ri akiona wira na akiona document atari kwa muhiki uri riu ri akoe sabiki witu muno na hindi o Sunday ni arutaga sadaka o Sunday ni arutaga sadaka gwitu kanitha-ini no riu auga atiri muhunjia uyu ri ndandathimaga hindi ciothe ri no kundema hindi ciothe no kwika ati na nikiro na andu aingi matiendaga metagira mundu ukumera ni makurathimwo ni makugacira America ni makugacira Europe and Asia but brethren let us assure you there is a life after this ona kuri angi metagiria kwirwo Ngai ni watha nyingi koguo akehia akaririkana kiugo giki hunjirio Ngai ni watha nyingi Ngai ni watha nyingi ona taru gukire mundu igirirwo kuguru ari ona kuri maratuthikiria na ni eri hau no mwene wene barothi twakihunjirie nawe handu tukiingata ukihunjio gitarikite na turirikania mwene ku baithe kana aririkana na tuguthi tumucerere na ujene ni ngugura ranji
twakinya hau ri twakinyire ndoria baruthi njira kaine tutinye kuthihire guku nginya tukiri na andu magetigwo marigwo twathiko na kihunjio tondu tugaga atiriri ona taru kwi mundu muthuri wina kairitu ga cukuru na tukumbe kwina mundu ha iguru wina kairitu ga na ngwicire twahonokiri muoyo ucio tondu na makiuma matiaranagiria mokire makiraneire na tukimeki sure twamona makingira na ni muthuri mukuru wa kindu 70 65 years kairetu ni kama miaka 21 22 hau kairetu riu ri twathire makihunjia nginya makihurira mwena mukawa twehereria thina uyu ndio anga twari Johana mubatithania na menya Johana na menya ni ta kiundu tutiahunjagiria ku tutiahunjagiria hau koguo gitogikora kwi busy tugitumwo na haria ni undu wa mundu ucio ni undu wa mundu ucio ni undu wake tuhonokie kairetu kau tutiahunjagiria kihunjio no akiuma na murakaru muno twatumirwo yeah yoro wa mundu ucio gaide gaide tulikia kihunjio tumenye ni mwarikia wira wanyu inywerekiai tajira koro kurutwa ugaga atiriri everything is double mwinde kamathaga kauga maito akaiga maundu ni double ndena maito gukora muci na riu ya tadu kiru kihunjia ndu mendaga no gutwaria tha ici kuri wina wene yeah na ni ukuona magitestify wait and see yeah ni ukuona magitestify kuri wina wene na ni akumutiga na andu ene mesha mai Biblia yuga thini wa proverb gathima gakuia ke murio kwaje yuga murio gatiwa sama thie murio na sama itigithana kana ha bona pokea sifa sana agikuyu na Dr. Nyathio oko ni watuigua ututaurire ututofetisha hau gathima gakuia ri kama imene ri ke murio muno ugwa Biblia yuga na Dr. Nyathio atuteithie ira he kihunjia rahunjirie bishop uria waku akuria athekete muno nginya ndonire tuge atiriri anduri bakuri moraga na biri niguo mai mekirete no ngira hari injiri yathirire and I thank God because of our mom Teresia Wairimu araugire Uhuru Park we are coming back na no arika atu guku gwa kubaruthi tukiuria atiriri na rikorwo mahoya ma national prayer they are holy good mundu mweri yeah mundu marajiria atiriri na studio ya baruthi anga ni ya Ngai wire baruthi tu ndakanagaruruka na ndakanacenji tondu baruthi waritie maita matatu mahoya ma national prayer marutwo kuria macokio Uhuru Park na wariri kwa baruthi mutumia ucio Ngai akorathima muno urajirie we mwana wa Tiboroa God bless you so much ajirie nio mahunjagia na ajirie aturite munene thirikari-ini no akijia ati pastor nimekusikiliza kwa baruthi na wire baruthi atoria uthingu na arugame tondu studio ne tuteithĩtie muno na hao ndakwira atiriri hindio ama Teresia Wairimu mathirire hindio metagwa Sarah Grigasha Johnny Ndung'u hindio metagwa tia we America etagwa Jerry etagwa tia oinete ikele mathagu Lecho Jerry hindio mainaga nyimbo icio makauga ati ugakihana tia kuigo yani ukono uri ukinyitithanio na muthamaki na mundu gwitwo Joseph Jenga akina ya ayo wacoco gicoka ngiguririo turaitheru na ithaka rigemia na yakuti anina marati yani ukona itura ri no rutuga atiriri ona ta muini ule wa bana iro ro ndirona Jerusalem ndirona yani nyimbo ciothe cia Jerusalem andu gutire nginya waira wari atiri mathani agoco Ngai twara kurathima ni Jesu ne aroka tuthie ona ria kanitha mwithaga thage Jesu itu akirie gucoka na kiore ukomete tolo ni ule meciria make ndirona Jerusalem ngitu ciina gwate na ikauga atiriri inacio ngoma njuru ngoro-ini yakwa ni cioranagia tukororana ku tondu mwathani ni aratuingata umai ingirutũrũrwo oi sigekaya ikiumaga igicainago kamuligo ni kamehia ati ucio mwaratana kene Jesu yani ukona haria gukorire no riu tuga ati Yesu ni penyonyo no rika rwimbo riu ti Jesu he nyondo na piga rada ndawa ya mende kwa nyumba yako Ngai mwathani wake gongona na nikio Ngai aratuikurukiria marakara tondu angioka to muthi ndimwone agioka ndaruta iratu ndorete na kuria ari ndengeretaga ca ungiugagiriria na rwimbo ruru muiritu uria wa postire shabiki witu wa shabiki wale waku muno aicoka akiita muthenya uyu ungi nigomboka ndinamba nigomboka
thini walo nyumbuke na mathagu Irio tolo wathioga kinya muthia heo mathagu nyumbuke Gaikarena no ingiciragia thaa ici goikana mwathani na mundu wothe areciria uria angiongerera kihiki kingi mundu haha areciria ngai andu magirire guku ngai wa kigongo urona kahiki ugatemba ona ni guthio guthia ukaruga ya ngari nae marindi na niguheana ici ukehera giti giakwa ndagwitaga wikare haha tuikani na mwari wa ithe witu hau tuikarania ndege-ini uri ngagwita uke haha tondu no amenya ndiritigerite riu yetuire toro na ni ndege-ini akiiga kogoro kiracie akiiga kogoro ngerigwo nie ngiikara atia ndege mandaherithikire ngiikara o agitua ni gukoma akiagarari guoko nona guoko gwake arugamiria tene gukoma ngamweheria no ndatuirio ni akomete yagutha maturi akandora akarora nja nginya ngiuga haleluya haleluya ndauga haleluya ni gweheriri guoko tondu guoya ni weherire aini ta Alexander Jode mathire ku by the way Alexander Jode muligo murito no muligo murito ma nindaturaga nditikaga Jesu kangedenya andu ta KK mathire ku ati muthenya no gakira va yani mainaga nyimbo ukacifeel ugakira uguo ukaigua atiriri kai ngai aikaraga guku tukoragwo na ici turageri kuina nyimbo nginya tuthathaie ngai ukaigua turainira bafu na hindu instrument icio iria cihurite kigongona-ini uraigua handu ume kanitha wi murathi maraumo ukiriagwo ni mutwe na niho Biblia yauga mukiuraga nabii akwa in fact nyimbo cia hindi yo ciaingiraga Biblia-ini kahungura thiini ikatwikia thiini wa Biblia so alikia kwambo tumwikomineli he nyimbo ndikani kuririkana ona amemerekia ta PM Square ni mari huthira uthaka nyimbo icio muno so you would feel tayo hero bothakaga hari kimenyithia cia ikuo nginya ukafeel gutiri ndungi mundu atigitie guku thi no guthie riu aina ekira rwimbo wa murathai rarika rwa muratha akaga ati rimwe ni tuthina rimwe ni tu ngai ni we gitumi gia tuhinyiririo nyimbo iria ciekiragwo tene na rugiro ina gwatiriri gikufururio cio gutire kuno kugoca na raika gikufururio cio gutire thaa ici wikiraga nä hä ndä andå marä kia kuga na Salimu Maulana cio ciäkaraga na Salimu Maulana sijui umeenda wapi umenia gathigiriri na gathigiriri na KDF yani kai ngai twathire ku kai twariganirwo he kundu tuthiaga nayo bakuri ino ni undu wa kuraga anabii na kuraga anabii ni kuraga onabii undu thia ni gwitu ndimeraga no nginya 5 ministry rute wira oko kuri apostle ku ambarare atungatire ngai murwa ithe witu ngai witu arotuteithia ukura na mahinda no tuthomere wenge tutirihe ngai arabangite kuhunjia guku tu anyway riu ri ketuthie no enge wakana nake akionereria bakuri yake riwa na rio rigeitikirwo ricinage rigitikirio ricinage andu na mwaki andu magikihia ni urugari munene magakirumaga ritwa ria ngai mwene hinya wa gwatha matuhuhu macio na matiga na kwirira mamugoce ati ria gatano rigitiririo riwa ricini andu do you can experience it the change of the climate he mundu rapostire ira na ndaigua ruo ruingi muno ndio kana ramuonire akeriria Jesu akira Jesu ati ona mundu athi kwaria gwaka noko wi na ono ria kanyama kau acha my goodness niko kana turenditha ici mena nufi ucio wanyu arauga atiriri ati ngai ona Jesu ona angiko wathire gwaka nyumba ri mundu ndakiaragiria mwene nyumba ona angiko wari foreman ni arauga
ati uyu Jesu ri akiuria athi guikara nyomba ona ndakiarageri mundu ndahuragira mundu ona agikorwo Mathiru ni ciathirire ri ndungigitwirite mundu ndakiarageri mwena nyomba. That's what that guy spoke. Ni madakire ndauga ingiona namba ya mundu uyu ri kaundu kau karambire gutethira maretwo matuhuhu nimo maretwo matuhuhu kaundu kau ndiakonire ndauga mundu uyu ni ethwo na ihenya nathi ahere mbere no maimetwo kwirira matingirira thaice ukwirira ni kweheria nyumba-ini ya Ngai ona ungiuka utongorie ndu repentance thiini wa kanitha there is no one repent gotiri uripentaga ndi kana andu ni maronia kanyama kau ni magukwira hau mitambo-ini jamo cio rauga ati Jesu no korwo athire gwaka ri mundu ni arageria mwene nyumba ta nyumba ni citu he mundu urakonire ni watch people pray na Mungu. People pray with God. Ndenda gutumira Hawaii. I was married ni arakonire favor ni arakonire. Riu ucio ri aterira ni aguthi na ihenya. Akwiro okore no guo renda ri. Wega Biblia yuga he is slow to anger. No Biblia yuga makaragia matoho no matigetikira kwirira. Na nigetha andu maria matoho kurumana kurumariera rio rira cina mundu ta hiti yani ri those matoho matoho macio nginya ndaigua muhunjia andu arauga iro cio ngwikwo ta hiti na ni kanitha Sunday ndenda gugutumira ngwire atiri kai kanitha ciatwikire cia hiti tondu njigua we have the likeness of God. Riu ni ndera baruthie kwa ta hiti tell your neighbor we kwa ta hiti kai Ngai witu atwikire hiti ria nene tondu guoya ni weherire not kwenda Biblia uga marakara macio maitikire ni tondu andu aya kwaga gwitigira Ngai riwa ni urikirwo ni cinagia andu uri andu a Germany uri andu a kundu gwitwo Italy uri andu a kundu gwitwo America na kukungi ikorokaga mathiage na kiria na andu inaua mpaka watu ona he mwari wa ithe witu ndio kana ari Germany akinjira atiri uragite andu muno na tene gutiuraga andu tondu kiria giekire ni andu mahota gukurana ati maundu maria marona ni marakara ma Ngai maundu maria marona ni mathugota ma Ngai meririre Ngai na macokie Ngai thiini wa kigongona-ini giake thiini wa ritwa ria Jesu. Iwe ngigatwira ati wagatano akionereria bakuri yake giti kia unene kia nyamu iria kuria ya nyamu iria kuria yathanaga ugigikirwo nduma andu magitanuka ni miciao ni undu wa ruo na makarumaga Ngai wa iguru ni undu wa maruo maria mekuigua na ni undu wa ironda ciao na matiga na kwirira ni undu wa ciiko ciao Biblia yuga ikiorora ne ndi ndorore maundu maria marakora G7 orore maundu maria marakora G7 na ndiende kuuga uguo tondu andu ingi ni twarithie ha horo wa beast na tukiaria thiini wa Danieli tukiaria thiini wa Ezekiel na tukiaria thiini wa Revelation na tukiaria thiini wa Mathayo horo wa the big seven the big easy nation isi mugwanja na hani Biblia yuga atiriri ni tondu a maundu maria mamakorire ri kana nduma ikierekera mabururi macio na rikio rona mabururi macio ri oritorio makoreire andu magakona ironda andu magakona orito makabi kuruma Ngai ni tondu wa muturire makabi kwaria ciugo cina magi mbere ya Ngai makabi kwaria matoho na matiga na kwirira ni tondu wa ciiko ciao America ngimera merire tha ici matingirira Kenya ngimera merire tha ici matingitikira thio kore mabururi utongoria repentance. Now the repentance have already departed from the church. And there is no message of repentance in the church. Gotire message ya repentance thiini wa kanitha. Repentance ile twakoragwo nayo ni eherire thiini wa Ngai. Ndikana tukiheo giathi kaure kanitha wa Assembly. Ndaigua mutungatiri auga damu uthaitha athuri na atumia na nake na iretu ona tukenge mukiria mugate uyu mundu rowe kuga mundu ambe twirie ugo niguo twainagirwo waigua ugo kaigua mundu arira akauma nja thaa ici nginya baruthi ungimutwiria bagi yake kwina giathi na ndivei gutire mundu taramukira na ni fight umakunyua uroka kwamukira we muriu ona uri uraheana areruruka mung'ari hwaini tondu augire ni ya mwana ni muratina wa mwana tondu guoya ni weherire na yo Biblia kauga atiri matigana na nikio oru ucio werekeirio thiini wa kuria beast iyo yaumite na nikio urona maundu maingi maumira gukero kwina COVID-19 kwina maundu maya maraumira kwina maundu maya aga kwina mirimu kwina maundu aga grooming aga ndo gwitikirio human light gwitikirio maundu maya mothe marakara ma Ngai magaitikira mabururi macio
Nĩ tondũ andũ a Ngai nĩ maregire gũcokerera Ngai. Na nĩ magire baruthi njĩra nĩ kanitha ũrĩkũ ũrĩ wakora main service yuma the repentance. Nginya ũrĩa twathiaga na Steve nĩ twacenjirie. Nĩgetha ng'ondu itikore tondũ ng'ondu irenda maguta. Nĩ tondũ ng'ondu itikore irenda ona. Rĩu tũtiaragia ũhoro wa repentance. Na kĩrĩa gĩkaingĩria andũ nĩ ũthingu wa Ngai. Na Biblia ikauga thĩinĩ wa Romans chapter 6:23, ithuothe nĩ twĩhĩtie tũkanyihĩrwo nĩ mawega ma Ngai. Tumetenda dhambi, tumepungukiwa na wema wa Mungu. Na hano ndamwĩra andũ a Ngai, Ngai atukinyerie tha ciake, atukinyerie ũtugi wake. Na hano marakara maya makinyĩirie andũ a Ngai nĩ tondũ wa kwaga kwĩrira. Wĩkũrane wĩhũge marakara ma Ngai, tondũ marakara ma Ngai already me wĩra-inĩ. Na mahinda nĩ maya, waga gũkũrana ũkũruma nginya Ngai na mũrano na Ngai. Nĩ andũ igana marutimĩte kĩgongona kĩa Ngai. Tene baruthi wethambaga Saturday ũtukũ, rũcinĩ no kũroka kanitha. Thaa ici nginya ndũngĩranga thĩ, ndũngĩranga nginya thĩ, ũkagĩa gĩko. Mũno amenya athiĩ nyũmba theru, wathi nyũmba ya Ngai. Na andũ makiraga makauga atĩrĩrĩ, Ngai na Jesu nalo matũraga amendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtiri ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũkaigua andũ mambikorera kanitha, ũrĩa wothe ũcambanĩtie na rĩngĩ aracambĩtie ng'ombe. Thaa ici ũroragana, thaa ici ũreka magigi na nĩwe ũkahunjia Sunday. Thire Pastor Gero, kuna pastors wakitengera who are misbehaving mpaka inatisha. They are so involved in sexual sin. Wamezana na wanawake tofauti. On Sunday niliwaona State House wakiinua mikono kuomba. Ndemuririe rĩrĩ, ndamũri mwathiĩte State House kwĩka atĩa? Niĩ ndiathire na andũ acio othe nĩ arata akwa, no ndarirwo gũtiga ng'ondu cia Ngai nao, tondũ Biblia yugaga nĩ ũgatiga 99 nĩ ũthi kwĩ mweri, tondũ kũrĩa kwarĩ ndĩa. Ona mũthamaki ngwĩciria akĩrire akĩrigwo atĩrĩrĩ, Ngai karĩa ngoragwo nao bũrũri ũyũ matiga makanitha mao moke gũkũ State House. Ũngĩarorie nginya hunjia makĩgũra shati nginya arĩa matarĩ onde-inĩ, nĩgetha one ha kũhangĩra kara na ngĩkũrenga tũcuku mekĩre mũmero ka plastic karaga gũthinĩkĩrwo ha. Angĩ nginya metĩtwo event cia kũrathima andũ a Ngai. By the way, State House gũtiendagwo andũ aingĩ tondũ ti inyuothe mwaitire maguta. Bwana mbokee sifa sana. He mũndũ ũnjũririe atĩrĩrĩ, kĩũria kĩritũ no eke tũtigana nakĩo. Anyway, tuthiĩ gatandatũ. Tuthiĩ ya gatandatũ, tuthome ya mũgwanja tũrĩki. Wa gatandatũ nake akĩonereria mbakũri yake rũĩ rũrĩa rũnene, rũrĩa rũitagwo Farati. Maĩ maruo magĩkĩhwa magĩthira. Nĩguo njĩra ĩthondekerwo athamaki arĩa makoima na irathĩro-inĩ rĩa riũa. Ningĩ ngĩona maroho matatũ mathũku makiuma kanua ka ndamathia ĩrĩa na kanua ka nyamũ na kanua ka mũrathi ũrĩa wa maheni matariĩ ta ciũra. Amu macio nĩ maroho ma ndaimono maringaga ciama. Nĩ kuma moimaga magathiĩ kũrĩ athamaki a mabũrũri mothe makamonganĩrie mbara ya mũthenya ũrĩa mũnene wa Ngai wana hinya wothe ya Megido. Biblia yuga nĩkuo anabii othe a maheni. Na niĩ nĩngwenda kwaria haha andũ a Ngai nĩgetha Ngai atũteithie. Na inyuĩ mwendete kũrathĩrwo mũno. Biblia yuga andũ acio anabii acio maheni magathaga the whole nations. Nĩno nĩo andũ aingĩ maitĩrĩirio tondũ roho ũyũ wathire ũkĩamba kũhũithia kĩrithima kĩa Ngai. Ũngĩka utavitiri nĩ the valley of Jehoshaphat ĩkĩringa rũĩ rwa Megido. Nĩtwarĩtie ũhoro wa Megido hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Megido nĩguo gũkarũĩrwo mbara ĩrĩa nene ya thĩ. In the book of Revelation, ũhoro wa Gog and Magog. Gog and Magog nĩ Russia. Na Biblia yugaga hĩndĩ ĩyo mbara ĩkauma Russia nĩgokĩrĩa gabũrũri karĩa kariganĩtie nayo. Nĩguo Biblia yugĩte ũthome wega kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Ezekiel na Revelation. Nĩgokĩrĩa gabũrũri kau tondũ gatirĩ na mĩhaka. Kuma hĩndĩ ĩyo mbara ĩgĩũka gũthirĩrĩkĩra rĩ, nĩgatamba thĩ iria ingĩ tondũ athiri ya thiri quarter nĩgakorwo affected. Nĩkorona maguta marauga nĩ Ukraine na rĩngĩ mũkauga ningĩ ti Ukraine na ti day. Biblia yuga ũguo rĩ, agacoka kauga in the book of Revelation, ngomaumĩrĩra Gog and Magog nĩakahĩtithia andũ aingĩ ta mũthanga wa iria, acoke atongoria andũ nginya arĩa amũre, nginya arĩa maikaranĩtie na Jesu, amatongorie mathiĩ thĩinĩ wa Megido.
hau no Jesu akarutira ruhiu rure rumete kanua-ini gake Nego. hano andu aingi magatera destiny na situation ile twi ha baruthi andu aingi ni matigite Ngai uria wama andu aingi ni matigite Ngai uria wa thingu wa Ibrahimu itha kana Jacob nginya kanitha gukire kanitha wa Kingdom Seekers gukire kanitha wa twende Sayuni twende gukire kanitha Ngai wa kanitha witu uga Ngai wa kanitha wa Pastor Garoye no honanagia kaya angi mahoyaga ngoma Bwana apokee sifa sana sorry Bwana apokee sifa sana rura kwa mundu akiuga Ngai wa kanitha wa Pastor Garoye Ngai wa kanitha wa Pastor rwe mutumia de correctire okete akajia ni Pastor Deugire Ngai we no urahonire my sister urahoire my sister arahona na aturite na thina ucio wothe aturite na thina wa kuguru kugwothe arathokete shoketi ino yothe ikamumuthuka na Ngai aramuhoni nginya ndagitari mamuragia ati athi therapy aroka arajia ni ngwenda ndamere gutie Ngai wakwa Ngai wa Ibrahimu itha kana Jacob Ngai wothi gua Ibrahimu ithe wi tondu wa thakame ya murugu na ni ndakwira andu ingi kiria gitumi ateithio gukurana mahinda ndiro igwite muno no ni ngurwetha Bwana asifiwe sana aje ateherwe baro ini no nimeririko ni roero te ndiro thikiririe ni ngurwetha aje aturaria ciugo ici turaria na ni ndakwira mundu wa Ngai we menyere kwihugira muthenya wa marakara tondu muthenya uyu wa marakara ni muthenya wakinyiriria andu matiui kiria riu marasabira it is the love of God and the love of God yari tuhira andu ngoda guthoma message ngwandikite haha ai Faruthi unyite uria njugire haha njugire atiriri Shekamayanda baganda rababoza na ha continue kuga atiriri ukimiethaga atiriri ngukata muici gukenari ni uria uikaraga ehugite na amenyereire nguo ciake ndakae guthie njaga na ono aconoke na nima kimonganirie kundu kuria gwitagwo na Kihibirania hari Magedoni yo ni ukirikitie Mahinda ruhande andu magirire gutaukwo na kugia na revelation tu ya kaigana ya gatada ya tuthiete ya mugwanja ya gatada tu ni abara na ngwenda gutauka Faruthi njiketa ndireka summary ya message ino yothe according to vile niliandika njugire ya mbere tu nigetha nginya ria maratunyita ri ni kindu gitagwo Ruth some source ironda ciruo muno na nikirona kile mundu ena ironda cia ngoro cia muturire cia miturire makansa na maundu maingi muno undu wa keri ni kindu gitagwo the sea of blood na niwagirire kumenya atiriri the sea had already lost the third of it life with the sounding of the second trumpet iria niritete the third of moyo wayo na in the Revelation chapter 18 from verse 9 ugituthomera thiini wa Revelation tatuthomere 8:9 nigwenda producer acaragia rwimbo rwitagwo nalilia moyo wangu ruinitwo ni kwaya kwa Pastor Gitahi wa CFF Donholm CFF Donholm choir nalilia moyo wangu tatuthomere Revelation chapter 8 from verse 9 Revelation chapter 8 verse 9 chapter 8 verse 9 rega atiriri nacio nyamu iria ciari thiini wa iria iria ire muoyo igekua gicunje gia ithatu igekua gicunje ona marikabu gicunje gia cio gia ithatu ona cio ikianangika Faruthi ungirora tena nginya andu ni mataga thamaki tujoini twa ngurumo but there is no life there na maundu maritu monekanite you know what happened in Egypt na bathiri tugire it is the river of blood na the river of blood twarike kuthoma 16 chapter 4 na ino ne twagiria ku understand how God dealt with the river Nile haya chapter 4 ni scorching sun riũa rĩrĩa rĩcinaga andũ muno Genesis chapter 1 verse 16 no thome ũrĩa gwathire the truth of death na ĩno ya gatano yuma the darkness ya mũtũrĩre na ya gatandatũ nĩ mbara nĩyo tuga nĩyo Faruthi tuthomera atĩ nĩ ka deceive leaders na maũndũ maingĩ nĩgetha matũngane thĩinĩ wa Lebanon na hii ndio kitu ambacho kina operate at this time ya mugwanjari ndio ndenda ututhomere tugutuma ya mugwanja ya tuthomere ya mugwanja mugwanja gatiriri na akĩoria wa mugwanja akĩonereria bakuri yake kuu rĩera-inĩ igũrũ
na riri hekaru gugikiuma mugambo munene umite gite-ini kiria gia uthamaki ukiuga uhoro ucio no warika gugicoka gukigia na heni na migambo na marurumi ona gukigia githingithia gia thi kinene gutari kwagia githingithia kingi kinene na kihinya takio kuma riria thi kwagiire na andu itora riria inene rigiatuka njatu ithatu ona mo matora ma nduriri makimomoka itora riu inene ti Babuloni rigikiririkanwo maitho-ini ma Ngai rikundio gikombe kiria kidibei iria yawi wa marakara make nacio ithama ikiura ciothe okura iria manacio ikiaga kuria ciari ona gukigia mbura nene ya mbembe o mbembe igana tataranda kurituha ikagwira andu yumite iguru andu magikiruma Ngai ni undu wa ituhuhu riu ria mbura ya mbembe amu ituhuhu riu riayo riari inene muno. Tuthomere Revelation chapter 19:11 nigetha turikaniri hamwe. 19:11 na ni ndonire iguru rihingukite na ni atiri kwe mbarathi njeru na uria umihaicite witagwo mwehokeku na wama nake atuaga cira ona mbara akaruta na kihoto na maitho make matarie ta rurembe rwa mbara rurembe rwa mwaki na mutwe ena managi maingi ma unene na ena ritwa andikitwo gutari urio itiga owe mwene na ni ehumbite nguo itofoketio thakame-ini na rio ritwa riria etagwo ni uhoro wa Ngai. Amen. Ukore gucoka kwa Jesu Kristo. After this all yatwira giki kia mwisho after Marakara maitikiririo thini wa Babylon na thutha wa maundu maya mothe kuhanika nayo mbarathi njeru na niho muini wa rwimbo winite ni Jeni Muthoni aubite ni wihumbite nguo ihurite thakame guothe tondu hane o Jesu atigariririe all this one tutigariririe one thing in Babylon ehutio yariki kuhutio guo ri Jesu kumathia Ngai iguru ria muturire waku gutire kindu kingi ukariho nakio tiga utungata uria urihite thiini wa Kristo tiga utungata uria utungatite Ngai waku tondu marakara ma Ngai me hamwe na ithui no gutire mundu urakurana tondu eciragia marakara ma Mwathani Biblia twirire o kiambiriria tukiambia ati mundu ehoge tondu marakara ma ndungeta gutaukao uria mararuta wira no by after this bakuri ya mugwanja yarikia guitwo neno niyo yakurwa na Babilonia ino ni yakuhariria mwiri wa Kristo hindi andu othe makirite makona ta Babiloni endirikane nake muru wa mundu acuke aikarire mbarathi njeru nguo ciake itofoketio thakame-ini cihurite kundu guothe ugwati ni uyu no gukura na mahinda tondu riria watungataga no watigire gutungata riria wamathagia Ngai thaa ici nginya mehia riu matwikire kama sosa uria twetigagira nginya ugasemaga ukiingira nyumba ya Ngai yandu kumatetera thaa ici ona mundu akirega ukauga wacha nioe uyu arakenogirie ai muhunjia na we muini we munabii we na ndirauga undu kanyite uru no teneri kanyimbo iria twina ohiki witu ti wa magendo kaba wa magendo angere kuoi uria twire ni broker Ngai witu arotuteithia gukura na matuko arotuteithia gukura na mahinda tondu Revelation chapter 19 from verse 11 na kiocio Jesu thutha bakuri cia marakara akiumira aikarire mbarathi akarihe mundu na wira wothe atungataga iguru kwi mabuku matatu ibuku ria muoyo ibuku ria ciiko na ibuku ria kiririkano withuthuri na wiyurie maritwa makwa kana me mabuku-ini maya thiini wa ritwa ria Jesu Ngai wa muoyo arokuririkana toi. Amen. Producer Pastor kirikia kuhoya thakaro baru hanini turuigue gaturume ka uthingu ni twathengera giti-ini giaku kionene giti-ini giaku kia uthingu giti-ini giaku gia gwikirirwo Mwathani ni twathengerera uthio-ini waku
tondu Ngai ni watwareirie tukũrane mahinda, na nitwaremirwo ni gũkũrana mahinda na matuko Ngai, na nitwathegera mbere ya ũthiũ waku Ngai, ũtũrekere meka na mahĩtia. Waganu witũ Jehova ũriganĩrwo nĩguo. Mwathani nitwathengera gĩtĩ-inĩ kĩonene, we Jehova watũmana nĩ tondũ witũ, nĩgetha tũkũrane mahinda. Jehova, mahinda ma marigĩrĩrio nĩ makinyire, na hĩndĩ Jehova waugire ũhoro wa airĩtu atanogi na atano akĩgu. Jehova, aya atano ti gũkĩga kwa kĩmwĩrĩ, nĩ harĩa matarĩ na ũtaũku wa gũikara meiguĩte, na kanitha waku hau nĩho tũrĩ. Jehova, nĩ tweriganĩirwo na tũkĩremwo nĩ gũkũrana matukũ na mahinda. Tũiguĩre tha Jehova, no tũkinyĩrie ũtugi waku ta kanitha waku Ngai, ta hunjia, atongoria makanitha, aini, Mwathani, ona athuri na atumia na anake na airĩtu. Twagũthaitha Jehova, tũrĩa ũtũũraga muoyo, ũtũkinyĩrie tha ciaku Ngai, ũtũkinyĩrie ũtugi wa mũtharaba, ũriganĩrwo nĩ wĩhia witũ na waganu witũ. Reke Jehova waganu witũ wehere thĩinĩ waku mũtũũra muoyo, na nĩgetha tha ciaku itũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani rĩa ciwiki mũtũũra muoyo. I had a dream of the rapture, my Father. Rabazokaribabozi. And this is my prayer, Jehovah, my Father. Twehererie mbwa iria nini, Jehova, tondu Ngai nĩ twamenyerire mehia. Twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, twahoya tha cia mũtharaba igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, twahoya gũkinyĩrio nĩ ũtugi waku Ngai, o kũrĩa guothe mũndũ arĩ nyũmba yake, wĩra-inĩ kana kũrĩa guothe arĩ. Ndamũhoera ũtugi wa mũtharaba, ndamũhoera tha ciaku imũkinyĩrĩre, ndamũhoera ũtugi waku ũke igũrũ rĩake, ndamũhoera tha ciaku ciũke igũrũ rĩake. Ũiga gĩkongona kĩa ũthingu, tũkinyĩrie tha cia mũtharaba, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, na nĩ tondũ wĩ mũtugi, na nĩ tondũ ihũrĩtwo nĩ tha. Tũrekere mehia maitũ Ngai, tũteithie gũkũrana mahinda, tũteithie gũkũrana matukũ, nĩ tondũ matukũ nĩ makinyu marĩa marathirwo nĩ Danieli, makĩguũrĩrio Johana na makĩarĩrio nĩ mũhonokia witũ Jesu Kristo. Tũkinyĩrie ũtugi-inĩ waku, na nĩ wega-inĩ waku Ngai, nĩ wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru, nĩkĩo twahana twacokia ngatho. Tafuta mali, kiburi cha maisha haya, hamjui kwamba ni adui ya Mungu. Usipende dunia na mambo ya dunia hii, tamaa za mwili huu zinapita tu. Tafuta mali, kiburi cha maisha haya, hamjui kwamba ni adui ya Mungu. Nasema nawe, tafuta Mungu, tafuta Mungu.
Cokea. Rĩu reke producer athake ndagĩka 2 cia mũico. Na mwĩtĩkĩre gũthikĩrĩria ndũkainũke ũtathikĩrĩrie rwĩmbo rũrũ thikĩrĩria ndagĩka 2 cia mũico nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndagĩka 2 cia mũico. Tafuta Mungu na haki yake, tafuta moyo mwingine utazidishiwa. Ninasema na wewe, tafuta moyo mwingine utazidishiwa. Wachungaji tafuta Mungu, tafuta moyo mwingine utazidishiwa. Nalilia maisha yangu nifike mbinguni. Nalilia moyo wangu, nalilia nafsi yangu, nalilia maisha yangu nifike mbinguni. Nalilia moyo wangu, nalilia nafsi yangu, nalilia maisha yangu nifike mbinguni. Nalilia moyo wangu, nalilia nafsi yangu, nalilia maisha yangu moyo wangu. Amen. Nalilia moyo wangu nifike mbinguni, maana ya dunia inaisha. Ndio nawe wacokire na thutha, we wariganirwo ni guthiagwo matu-ini, we wari mutungatiri, we wainaga, we wamathagia Ngai, we rutagira muno wira wa Ngai. Niko na ihinda ringi kwi Ngai rucini rwa mothe kana hwaini wa mothe kuria guothe uri, gwenda tu warahuke ucokerere Ngai. Nake Ngai urerire nafsi yaku thiini wa Ngai. Ya dunia inaisha. Ungeenda kuhonoka, cokera thutha wakwa. We wa backslide, we uraigwa we mutingiaru tataratwana na Ngai. Hata mimi na wewe na yule mwingine, reke tucokerere Ngai muthenya wa mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Gwenda cokera thutha wakwa uga Mwathani Jesu, nindoka kuri we muthenya wa mothe, nindaririra muoyo wakwa. Thambia ringi Ngai, eheria waganu wakwa na mahitia makwa maria nguhitiirie we Ngai. Utharie ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuũ no riandike ibuku-ini ria muoyo. Muthenya wa mothe nindagucokerera na ngoro yakwa yothe na meciria makwa mothe no tungata wakwa wothe. Theria umuthi undue kiumbe kieru. Roho Mutheru wa Ngai uka thiini wakwa ringi, uka thiini wakwa riu thiini wa ritwa ria Jesu. Na kuma umuthi undongorie uriganirwo ni mahiti na waganu wakwa. Na kuma umuthi nindahonoka na ndetikia Jesu ni Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Na ni thiini wa Kristo Jesu Mwathani nindahonoka. Gaturume ka uthingu nindagucokeria ngatho. Ni ayothe twatua matua Ngai magugucokerera na gukumathia na gukuromboia makinyirio tugi waku na tha cia mutharaba. Aya Jehova ni amuoyo-ini kuna na gutiri ukora, tondu aria wihonokeirie gutiri ugate. Ndaguthaitha riganirwo ni mehia mao, riganirwo ni mahitia mao, riganirwo ni maũru mao, no tume Jehova meruhe otaira, tondu ni kiugo giaku kiaritie. Reke thakame yaku iria yaragia wega ukira thakame ya Habili yambie kwaria iguru riao riu kuogoci na gitio kia ritwa ria Jesu. Na ni wega-ini waku Ngai na wa Mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mutheru wa Ngai nikio twaheana twacokia ngatho. Amen. Amen. Ngai witũ akũrathime
no urore kanitha ongenda ku join kanitha witu no kunyandikira thini wa WhatsApp thini wa namba ĩyo itu kana ĩyo yakwa na nginya gukurathima. Wow. Hey, naigua rwĩmbo rũu ndĩrwendete mũno na kwanja mũno hau mwisho-inĩ marĩraga na rĩria moyo wangu ifike mbinguni. Yani matirarĩra nĩ ũndũ wa indo cia gũkũ thĩ, mararĩrĩra muoyo wao tu magakinya matu-inĩ. Na rĩkorwo no twĩyage na twage wega wa indo cia gũkũ thĩ, tũcinyarare onokorwo twĩ nacio, twage gũciona, wage kuona ngari ĩrĩa yaku, wage kuona mũciĩ ũcio wakĩte mwega, wage kuona mbeca icio ciĩ bengi, wone ũthamaki wa matu-inĩ. Nĩ ngũnyara lotonga na indo cia gũthire tondũ rĩrĩa meya manjo. Oh my God, acaririe thayũ rĩrĩa andũ witũ kanitha-inĩ atĩrĩrĩ, nginya mwarĩ wa ithe witũ aroka aranjĩra mũthenya ira ndige kuua maũndũ mangĩ. Ndameria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngiganania na muoyo wa tene na tene? Gũtirĩ mũndũ ũgakua na ngari na no gũsave ũrasave mbeca, nginya nduonaga mahinda ma gũtungatĩra Ngai. Ona nduonaga mahinda ma gũtungatĩra Ngai. Mbeca ciaku nduonaga hĩndĩ cia kũneana itungate andũ, itungate wĩra wa Ngai. Nduonaga mahinda ma kũmathia Jehova rĩrĩa ũgakoma toro wa mũthia. Ndũkamenya nĩcio ikakũngũĩra tondũ nĩcio makarĩaga, macoke macigayane na ũkariganĩra hwaĩ-inĩ ũcio. Ũriganagĩra mehera kaburi-inĩ ũguo, ũriganagĩra ta rũhuho. Ndikwenda kuuga ũrĩa Biblia yugaga. Biblia yugaga ũriganagĩra ta kĩhuno. Ũguo nĩguo Biblia yugĩte thĩinĩ wa Ecclesiastes. Anyway, Wambui wake Midas, Farodhi hii sermon ni part 1. Let me hope so. Yeah. By the way, funny enough, tutirari tukorwo na pastor muthi, ndimutumeire message kendore. Ngutumeire message utuku. Ni njiguithekire tu. Ukihunjio muthi, tutiraritie nawe ira. Na ndiragutumeire message, ndirakurora tha iria ngutumeire message tondu njiguire ndaiguitheka. Gwite tuhunjio horo wa marigĩrĩrio. Sure. Na noigua specifically ndagwita ndinamba gukwira, ndakwira wi haha kiria ndirenda tuhunjie. Amen. To ndirenda confirmation ndagwandikire thaa cigana. Message ya mbere ya gutextire thaa 3:29 cio tuku. Ya turi thaa mũgwanja na nuthu cio tukwa njuria thaa cigana ndirenda guke thaa cigana ndai gucokeria rucinĩ ndĩrarĩ toro hĩndĩ ĩyo. Rĩu koguo ti kĩhunjio kĩrarĩ gĩbange, nĩ kĩhunjio Ngai arendire kĩhunjio tondũ ndio ũrathiaga kũu mũthĩ no ndĩraiguithĩkire nĩ ũkuonekana. Ũmũthĩ ndathiaga Njata FM na I had the conviction tondũ nginya ũrĩa ndiokire gũkũ nginya thire Kĩnyũthi na no menya nĩ nyendete kwenjwo. Kaiwa I have no peace. Kira nyambire kumaka nĩ mũthigari ũrĩa ũndũgamĩrĩ na haha atĩria marubara anjia atĩrĩ pastor Lukamake ndenda ũhoere haha Nĩguo haha tondũ ndaiguire ndũtĩkagĩria andũ kũingĩra ngari madam ũcio Ngai amũrathime. Na bishop arauga atĩrĩrĩ Everett River is drying up. Everett River ene kete ati Euphrates or something. Nauga ni Revelation chapter 16 from verse 12. And one world religious, one world currency and one world government. Jokereta Wambui wa Kamiras ni gucokeria ngatho ni gwitikira ihoya riu riakwa ria na ihenya guka tuhunjio muthi tondu ni ungiranjirire ni mo guthiaga na kuu ni ungiranjirire undu ungi no wetikira tondu ni ndiraiguithikire ni turabatara kuhunja. Ona Kevin korona urore message iria arandomire hwae ajui ni amaroka rucio ndina mutume ndamwite agurire tha imwe arahurira ndino ya thimu tondu ndirenda kwamba kuiguithika niki ndirenda giki kio muthi na ndirenda kuhuthira meciria makwa ndirenda njiguo uria Ngai ekunjira riu koguo anyway we thank God ni undu wa undu ucio. Ona mundu ra request muno aranjira pastor can you come with a part 2 because even the first time mulituacha kama tumehang ni tukurihe part 2 yeah. we promise ni tukarihe part 2 riu ri namba ya pastor ndaheana
ne thutha wa salmon yo yothe nĩ njĩrĩga kuga nĩ wega kũrutaga offering koguo namba ya Pastor Garuya ĩrĩa ũngĩhũthĩra kũruta offering yaku nĩ ndagwĩkĩrĩra hau nĩ 0710 180 200 0710 180 200 gwĩci no ũrutage ngĩka announcement iria ngwĩka haha nawe no ũrutage nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mwega 0710 180 200 nĩyo namba ya offering na noyo namba ĩrĩa ũngĩkinyĩra Pastor Garuya nayo ũngĩenda gũtuĩka mũcirika wa online maũndũ mothe ũngĩbatara ũkũhũthĩra namba ĩyo. Nenda kuika announcement ciganona na announcement ya mbere gũgũtũma kũrĩa kwa YouTube ũcarie Kenya Movies Channel tondũ episode 4 nĩ ĩrekĩrirwo mũthenya wa ira. Episode 4 nĩ ĩrekĩrirwo mũthenya wa ira koguo ngũgũtũma kũrĩa YouTube ũcarie episode 4 ũkũingĩra kũu kũgerera link ĩno ngũgũpostĩra haha link ĩno ndagũikĩria haha nĩyo kũhũthĩra kwĩrorera episode 4 ya The Maids movie iria tũrakoretwo tũkĩrekereria gũkũ gwa Farothi Studios koguo ũgũcaria Kenya Movies Channel wĩrorere episode 4 nĩrĩkĩtie kuma na ũgekĩrĩrwo kũu rĩu koguo no ũhote kwĩrorera episode 4 ya The Maids ndagwĩkĩrĩra link hau The Maids episode 4 ĩkũ mwena wa YouTube. Grace blessed we te amoso wa pastor we anyway episode 4 link nĩ ndagwĩkĩrĩra hau koguo no ũmĩrorere na ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mwega waingĩra kuo make sure no wa subscribe kũgwa Kenya Movies Channel Kenya Movies Channel make sure no wa subscribe nĩgetha ũhote kwĩrorera ona episode icio ingĩ cigũka rĩta kũhetũkĩra link iyo wekĩrĩrwo hau ũguo ũcio ũkorwo ũrĩ mwega koguo through that link nĩ kũhota gũgũtwara direct kũrĩ thĩinĩ wa Kenya Movies Channel ũthiĩ episode 4 ndĩna gĩtangatho kĩngĩ haha nĩ tondũ ithuĩ Farothi Studios na Farothi TV mahinda-inĩ ma bũrũri wĩna andũ aingĩ magomeirwo nĩ ng'aragu ona children's home nyingĩ no kũhũtĩtwo mũno makĩria nĩ tũĩ kũrĩ arata aitũ mahutĩtio maratwandĩkĩra ndũmĩrĩri oro mũthenya na nĩ tũronire arĩ wega ithuĩ ta Farothi TV na Farothi Studios kanyamũ karĩa Ngai atũhete tuonganĩrĩrie na karĩa ũngĩtũrehera tũhote gũkinyĩra andũ aya ũngĩrora ndũmĩrĩri nyingĩ iria tũratũmĩrwo thikũ ici nĩ cia ng'aragu andũ nĩ mahũtire gũtikaire wega bũrũri ũyũ tondũ ũguo nĩguo mũguta makĩambata ũguo nĩguo mũtũrĩre ũrathiĩ ũritũhĩire andũ othe na rĩu nĩ tũrakwĩhoya we mwenyewe no ũnyitanĩre na ithuĩ harĩ gũkinyĩra andũ aya through gũtũrehera irio nyũmũ na indo ingĩ iria ibataranagia mĩciĩ-inĩ ũngĩũka na pampers diapers ũngĩũka na indo ta mboco mĩtu ya ngima mĩtu ya ngano kĩrĩa Ngai angĩkũhotithia na ũndũ ũmwe na irio nyũmũ ũtũrehere gũkũ studio citũ tukoragwo haha Bicenta Kayole thutha wa Shujaa Mall estate etagwo Social Estate Gate House number 377 no tũkinyĩrie indo icio nĩgetha tũhote gũtwarĩra andũ acio ũngĩkorwo wĩ haraihu na ndũramenya directions no tũkinyĩre kũhetũkĩra namba ĩno 0718 na ngũhoka nĩ ngwĩkĩrĩrwo hau 0718 4433 0718 4433 ũngĩkorwo wĩ within Nairobi na ndwĩhota gũka gũkũ twĩna ngari itũ tũngĩtũma yũke yoe indo icio koguo no ũhũre namba ĩyo nĩgetha ũtwĩre harĩa tũgũkuoya. Number 2 ũngĩkorwo ndũrĩ hakuhĩ na ithuĩ either wĩ nja wa bũrũri na no wende kũnyitanĩra na ithuĩ harĩ kũnyitĩrĩra ciana ici no ũhũthĩre namba ĩno through M-Pesa. Namba ĩno nĩ ya wabici nĩ ya harĩa reception nĩ 0718 4433 0718 4433 na no ndĩhoe mũndũ wothe ahũthĩre namba ĩyo nĩgetha tũhote gwĩka mathabu macio ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wĩ nĩ nyendete credibility koguo wona wahũthĩra namba ĩyo nĩ gũkorwo ũhũthĩtie wĩra wakwa nĩgetha kĩrĩa gĩothe gĩkũgerera namba-inĩ ĩyo tũgũre irio na hamwe na iria cigũkorwo irehetwo tũhote gũkinyĩra andũ aya marabatara ũteithio. Na ũngĩigua andũ individual magĩkwĩra nĩ ahũtu ndĩ andũ imagine children's home nĩ iracaya koguo nĩ wega tũhote gũceka andũ aya na koguo no tũkinyĩre kũhetũkĩra namba ĩyo ya thimũ 0718 4433 ũngĩenda gũtũrehera indo icio kĩndũ gĩothe kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo irio cia mĩthemba yothe irio ũngĩkorwo nacio na mũno makĩria irio nyũmũ na indo ta tissue indo ta diapers indo ta mũcere indo iria citangĩthũka na ihenya no tũkwĩhoe mũno makĩria. Na nĩngwenda gũkũririkania nĩngwenda gũkũririkania ningĩ na ngũhoka producer network itũ ĩ sawa
haya good nigondo kuririkania ati kuria mwena wa Konza ne twiriga agakorwo magiuka na muno makiria ona muthenya ucio noguo magakorwo makiheo title deed ciao iria ireketie kuma na koguo muthenya ucio mundu agoka Investors Day eonere erumire kanyamu acoke inuke na document iyo yake ya bata iria niyo title deed tariki 22 mweri uyu turaingira wa October 2022 aigithio thia Global Residence murorio muhure thimu kana mugerie gukinyira wabici no unginyire nie barothi kana uhure kure wabici cia Maryland kugerera Mr. Maina nigetha uhote kumenyithio mitaratara iria kahuthika gukorwo andu magithie amwena ucio urocio korwo uri mwega koguo wona wanginyira kana ukinyire Maryland Realtors Limited kwatukira Maina wa Maryland CEO gwiciria neho kohehega na ni gukorwo wina mweke mwega wa gukorwo ukihota kumenya maundu maria magekika muthenya ucio urocio korwo uri mwega good riu wow undu ucio ngirikiriria no wega gukuririkania ati kuria mwena wa Malindi ni twaruguririe project na Pastor Geroi akiuga kiria hunjirie muthenya ucio gigituma twite kundu kou Beula kiambiriria kia Ngai na riu kou ri we ni ugurite Beula ni guthire arathira Beula iha Beula ikuria Malindi dagika 30 kuma Malindi town ikomeire highway koguo wira mine wi urauma ramini ukaingira mugunda ikinya ria gerere mugunda Beura ri ndirendi ugoro redio 200 urihe cash kwa ihinda ria mieri 2 cash kwa ihinda ria mieri 2 no ambe hold na 50 icio ingi urihe within 2 months gutiri project twanendia njega teno ya Beura kuria mwana wa Malindi ti andu ingi manahota kwendia project ikomeire highway onewe ngiitwe yari 100 meters from highway inwe komeire highway akorwo no wende kuigithia Beura na biu ni hindi wa miigua ni guthire arathira na tondu twina maburi ngwenda woe namba ici 0798008008 07980008 uhurire kana uhurire Mr. Maina kwatukira 0720203721 nigetha uhote kutumirwo mafu wiyoere Beura otoguo twera Investors Global Residence magatoro tariki 22 ona guku Malindi noguo tugeka ni tugakorwo na Investors Day andu makuo ni ndege guthie na gucoka na kiria giothe makaria ona title makainuka nayo muthenya ucio icio ciothe cie thiina wa mbeca icio turakwira ciringi 200 koguo no abe hold na 50 na no nyende uke inbox immediately ndarikia nguikiria mafu tondu oria matuko marathie noguo kundu kukura kundera noguo andu ingi marahota gwitahira mundu hake noguo andu ingi marahota kugura na riu ni kuga Beura yahota guthira umiroreire na pastor Muira wako hau ni handu very prime hau ni hari ungiaka petrol station ni handu ungiaka ni handu ni highway ni koguo we wibange mundu macio mothe makorwo memega ndakuhe namba irio ngihura 0798008008 kana 0720203721 iyo ni ya Mr. Maina na no utukinyire ni undu wa undu ungi wothe no Beura ni guthire rathira akorwo ni urenda gabuloti kamwe kana twiri please we ario riu tene tondu ndikwenda uhetukwo ni kamweke kau urocio korwo uri mwega rikoguo gwicirie maundu macio ni mega na kiuria kingi giothe ungikorwo nakio na utukinyire kwetukira inbox ya namba icio ndakunengereria so uje gwiciria ni ndi sawa kawita murathime yes kawita mweke maundu mega I know nituroka komera maundu ma children home ne yande ngimanya andikira ona so far ni turathondekire group ya committee members aria ya committee members aria megukorwo makirugamirira undu ucio na niturutite wira tondu maundu mothe megi approve na ki ndreciria by Friday twikure Malindi tukama head to icio nigetha tumere riu maundu makinyite ha koguo mutikae kuigua ta tumuigite muno tondu kuri andu ingi mehariirie kwirutira no ni mararigo kai barothi ndeto icio muracihinga atia riu reke ngigikuire nuona mundu utagurire Miami children's home we ori
nä ĩrakwo thaa ici twĩ na committee ĩraharĩrĩria maũndũ mothe megiĩ approval ndũ ciothe koguo we wendaga na by the way nĩ Miami mũndũ ndangĩaga buroti kamwe kana twĩrĩ ũngĩendaga buroti kamwe kana twĩrĩ kũrĩa Miami hena andũ tũrageririe gũ squeeze tondũ we nĩ wĩ kũrĩa andũ twetĩtie deposit ya 20 na kuri andu marutire magicoka magikira matiaragia riu koguo ungiendaga buroti kamwe kana twiri kuria Miami gwiciria ndungiaga koguo kunu werirĩirie biũ kurigania na Pastor Garoia Children's Home bas mwehoko waku kana kirigiro yaku tikihetũke koguo no uke inbox yakwa nigetha twaranirie wahota kwigwaterera buroti kamwe mwena ucio ndikiririe na magazini haha ungienda kumenya uhoro wigie barothi ungienda kumenya maundu ma barothi rugano rwakwa kuma unini wakwa rugano ruru rwandikitwo page ingi nengi page I think it's 8 pages rugano rwakwa rwi thiini wa page 8 1 2 3 4 5 okay na nyingi makiria anyway Lugo ugenda kumenya uhoro wigie barothi no witie magazine ino itagwo favorite magazine na twina e-copy no tugutumire ginya na email twina e-copy uthome uhoro wako wega kahora na turendia ciringi 500 actually no umigure ngiri no umigure ngiri igiri ona no ugurire arata no ugurire mundu mwiri ta thoma rugano rwa kandeyo tondu ndiyetikia niyo tondu uri ndimiyo ndiga yumite so ugenda e-copy ni kwaria nani kwetukira 0798008008 ireto the staircase of blessings ni gaikuonia kuria guothe ngiumite gakinya haha ndamithira thiru kidogo ya kondo ndiraumira uthio hau thiini na Pastor Garoia by the way ndagite guku thiini ndakaria ku thiini na ndati ya Ngai Pastor Garoia ari no gucini muramuona oguo yani go yes page 14 page 14 ni ukomuona hau na ndiheciragia by the way rugano ruru ruothe Rwanda karia dawa irwa bica ko Maridi gotoria rega sedare Maridi International ndakwira to God be the glory. Wow, thank you so much. Koguo ungemienda ciringi 500 ungienda kugurira mwana waku na tukimenya uri gukimukinyira ngwiciria ni gutwira na to nginya umegure 500 umegure ngiri umegure ngiri igiri just to support our ministry na Ngai ni gukurathima ni nyingi muno ndina copies around almost 200 koguo no ngienda e-copy no tugutumira na email good tukurikiria hau Ngai amarathime muno makiria Amen. Na toima haha turathie haha Githurai he mundu twathie guteithia muthenya wa Wednesday duta maundu ma charity muthenya uyu niguo ndaheire Ngai wa maundu ma charity koguo nyonie twambe tuhunjie njoke thie Githurai na tiga uranjira ni uguthia handu nitungiathi nawe tondu ndukona urie producer twathire guteithia muthuri twikora mutumia yake ni murwaru ngiuma hau njate nyingire Facebook live hagioka mutumia ina kuguru kuigana oo hagioka muiretu ungi ati mundu itu ni orire hagioka ungi mundu itu ni orire ngiuria Ngai oh my God is good katurikia haha Lego gwa itora uni ndabatara nginya mahoya ni ndamakire tumire ku tumakite muno ni kuona twamba hema tutauma twambe na hoka andu matekwendi tukwamba mena mathina kahitu ni mwihoka ku nego na undu ucio ni ungenagia muno wa gutungatira andu andu kiheo ni muoyo sure kiringi mwira Ngai witu ni amwendete muno na ndona andu aingi muno macokie ngatho ni tondu wa message yo muthi digota kumutambura inyuothe na ndamaririkana othe Grace Sarah ciothe Ngai amukinyirie utugi wa Ngai ndimwire matuini ni tuthiaga ni kwega muno he madamu murata witu na atinda no rimwe ni amakagia tondu mwanjira atiriri Jesu tatangiuka to muthi amumenya ndamuona auga ati Jesu tatangiuka muthi but kirede matuini kwenda kuharirio ngoro cia mundu rora njira ciaku ciothe cia Ngai
message ngahunjia rucio deliverance service kwa gwitu kanitha-ini yahunjia horo wa how to deal with a hitback and repercussions ni njui ni ukagia divine liberation nigetha hote kumenya niki gituma mundu ahonoka backslidaga niki gituma ukakora mundu kunene na maundu maria ekaka na maundu maria mamukora ni marito muno na ni tugakorwo tukihoera andu na Ngai witu ni akumeka maundu motu gina matha so Ngai witu amuonekanire Ngai witu ni baruthi ni atwira ni ndona andu aingi manjuria how is the children home I know on Friday tukahota kumuhe all the details maundu mothe riu me kire system-ini ndeci Friday tukahota kumera twiha nginya twina WhatsApp group twina nginya WhatsApp group na tugubatara WhatsApp group ingi tondu ni ya committee tukuhingura WhatsApp group ungenda kuingira WhatsApp group ya children's home nigetha maundu mothe matigakuhetuke tu no wende utuike kirathimo nigetha mugunda uyu kana ciana iria igoka guku cia hoya magakinyira Ngai nawe ukaririkanwo no wahandire ihiga riaku no wahandire ibati riaku no wahandire muthanga waku no wahandire thimiti waku thiini wa children's home weno rikoguo Ngai witu ni muhokeku kugweka no wende kuingirio thiini wa children's home I mean group ya children's home okay inbox yakwa kana ya Pastor Garoya namba yake ni 0710 18200 na namba yake ni 0798 008 wekona kiurio giothe please twaririe. God bless you. Asanteni sana.